Gwikinya 2027 tondu ni akarega ni akauga ndahotetwo na hanete kuregera gitini ni agatuma thakame nyingi eiteke muno ni agatuma kuonekane ikuo muno ona gutwika mundu wa Ngai ndiona kwina gikundi kiroka kina hinya muno na kina power muno kiria gigukorwo gikinyarira andu kiria uriaragia kinya mitambo-ini waugo okorwo aria tiguo marenda ukagiro ugakorwo uragirwo na kubara ugakorwo teto rui ugakorwo wikirito ngunia andu kinya maroragana na tuhiu andu mangikungea mutwe mautige hau andu mangi ndiwe ni tatia ndirona kiundu kinene muno na nigigukorwo kinya thiini wa micemanio ya tongoria andu aingi ni meguthirira micemanio-ini iyo muno rende ndoragia video no muhote kumithikiriria kuma kiambiriria kinya kirikiro na ndugetikire kwehera na tukirikiriria riu andu metereire muno ni umerire ni ukumera horo wa riu ni ndiraria ni ndarikia wete uthikiririe video ino kinya irike na toni ni njika ndi thiine wa roho muno na ni thiaga uria Ngai aranjiguithia. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri witu tukunyite ogeni guku studio citu cia Castro Media na ni nguhoyaga na giteo angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell negetha tuki-upload video gakorwo wa mbere na kwirorera ni ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi tuna Prophet Maina wa OTC origi ni twamwita negetha tukorwo tukiaraniria he maundu maingi muno makoretwo magithi na mbere kuma riria twirigaine nake na twakiuga no nginya tukimurehe guku negetha tukorwo tugitereta guku hanini. Karibu sana. Asante. Ketuhoe. Aya. Jehova Ngai itho mwathani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe ni tugugutia na tugukwambararia baba ni gutuhe muthenya wa umuthi ithe witu onaga twitikiria baba tukorwo gikaro-ini giki mwathani nigetha twarie kiugo giaku tondu kiugo giaku no kio mwathani gitwikiraga mwihoko baba ona gikariukia ngoro citu mwathani twikuhoya baba witikire ithe witu kuge hamwe na ithwi gututumira roho waku muthe ona araika aku mwathani getha kira giothe tungiaria mwathani gitwike uteithio kuri andu aku Jesu kongona kia matu-ini tuguguthaitha ni tondu andu aria ithe witu matuthikagiriria baba na magetwirorera me kundu gutiganite twamaiga guoko-ini gwaku baba uromaririkana uromeka maundu mega ona riu ihinda-ini riri kwina aciari mararira ni tondu wa gutigo ni ciana ciao mwathani ona ciana ikarira ni gutigo ni aciari Jehova twaguthaitha kiongona kia matu-ini we nowe ungihota kuhoreria ngoro ciao ona kumagiria maithori na uru uria ukoretwo thiini wa bururi uyu ithe witu Ngai ni twaguthaitha mwathani o toria gukoretwo ithe witu kwina kigongona kiambararite kiretia thakame mwathani ni twaguthaitha Jesu uretekera ithe witu gutuhoroheria mwathani no ndu wa gutuiguira tha baba ona bara iria ikoretwo ku mwathani ya wa Kenya mwathani na thirikari yao baba ithe witu no ngota kuhoreria maundu maya ni tondu tutikwenda kuona andu magikua tutikwenda kuona andu makiruma muthamaki ona tutikwenda kuona ithe witu muthamaki akiaria maundu mangituma bururi andu magerane ngero Jehova Ngai ukanigetha waririe ngoro yake ona meciria ona ugie no ndu ucio wa kweheria mang'urika mothe maria anakorwo namo baba uhorerie ngoro yake nigetha athane na thayu ariria ciana citu mwathani ihinda rigukoretwo kwina maandamano ona ciana nyingi igakorwo ikiriria gukwa baba ni tondu wa roho uria ukoretwo ku mwathani uramerekeria gikuini uromaiguira tha baba Ngai ugarure ngoro citu na meciria ona roho uyu ukoretwo ku mwathani wa maandamano mwathani witikire kuhoreria uhorerie ngoro cia anake na iritu Jehova ithe witu ni tondu we wi mwega ithe witu Ngai ni kuri na njira nyingi ungihonia bururi nayo baba mwathani ni tungiguthaitha reke kugie na njira iria tegutuma kugie iteki wa thakame ona kana iko mwathani twaririkana aria marwarire micii aria me mathibitari aria me mathina-ini matiganite ona aria mari njera mwathani mohetwo maica ona aria metereire gutwiro mwathani
othe twamaiga guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ithe witũ ona arĩa mena macira Mwathani ũromahotanĩra na ũndũ wa tha ciaku. Ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũhoya Mwathani nĩ tondũ arĩa me mabũrũri ma nanja Mwathani ũromaririkana no meke maũndũ mega, ũromonagĩra kanya Ithe witũ ga kũruta wĩra Baba, ũromonagĩra Ithe witũ kanya Mwathani magĩe na ihinda rĩa kũgĩa na maratathi ma kũruta wĩra, na arĩa mena maratathi Mwathani makaruta wĩra Ithe witũ na thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. No kũrĩ moritũ marĩa Ithe witũ makoragwo makĩhĩtũkĩra, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani iromakinyĩrĩra. Horeria ngoro ciao no maheage thayũ Mwathani, na kĩrĩa mathũkũma Mwathani gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ o Baba. Ũrĩa wothe Mwathani wanatũnyitĩrĩra ũndũ wa gwaka kĩgongona Mwathani, kĩgongona kĩu kĩrotũra kĩmwaragĩrĩria na kĩmwaragĩria kĩrathimo, ona kĩmwarĩria ũraihu wa matukũ ona wa mĩaka Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa maranyarirwo nĩ ciana ciao cingĩrĩire ndawa-inĩ cia kũrebia, ona arĩa macereirwo nĩ kũhikania na kũhika Mwathani, Mwathani nĩ twakũhoya Ithe witũ weherie kĩhingo kĩu Baba, nĩgetha Mwathani Ithe witũ arĩa merirĩirie kũgĩa na mĩciĩ Ithe witũ magĩe Mwathani. Weka ũtaguo Baba, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Rĩu ũguo nĩguo twahoya tũĩ Ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Mũtungatĩri tũtiĩrĩgaine. Rĩmwe mũndũ nĩendaga akahorera hanini, kamba ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrauga atĩa. Na nĩngwĩra rĩrĩa Ngai anjarĩria nyendaga kwamba kũrĩmĩra mũgambo ũcio, nĩgetha ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega na Ngai agagĩtũtongoria. Tondũ rĩrĩa ũrathiĩ kwarĩria andũ nĩ wagĩrĩirwo ũgathikĩrĩria mũgambo rĩngĩ na rĩngĩ, nĩgetha ũgakinya mũgambo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njuge nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwĩrorera na arĩa ageni moka ũmũthĩ, tuge nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa Ngai. Inyuĩ mũtũthikagĩrĩria, inyuĩ mũtwendete, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ wa andũ arĩa moragia ũrĩa nyonekanaga, na hau nĩ ngwenda gũtheria mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũraga thimũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ ũtũbuataga mũno kũrĩa guothe ndathiĩ, nĩ ũtũbuataga, na tũkĩaria na thimũ ũcoke ũnjũrie wonekaga atĩa. Ningĩ tũkahũthĩra ndagĩka ingĩ 10 cia gũgũtarĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ ngoragwo na thimũ nyingĩ mũno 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 mũno, hamwe na andũ arĩa matakoragwo na gĩtĩo o thĩinĩ wa mĩtandao ĩno. Ũgakora mũndũ nĩ ahete mũtungatĩri wake gĩtĩo, ndamwĩtaga Maina, ndamwĩtaga Wainaina, amwĩtaga mũtungatĩri wakwa kana mũthĩnjĩri Ngai wakwa kana mũnabii wakwa. Rĩrĩa watua gũka kũrĩ niĩ gĩaga na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe ũiguaga magwĩta rĩtwa, mũndũ ũcio na nĩta gũgũthima aragũthima amenye kana nĩ waragĩrio nĩ Ngai. Ũngĩ nĩ kũigua araiguire ndeto ciaku ikĩario, nĩ ũhoyaga, nĩ ũrathaga maũndũ magekĩka. Rĩu mũndũ ũcio agakũhũrĩra thĩ akuga Maina, ona ndegũkũgeithia, ndĩrenda ũnjĩre maũndũ makwa. Rĩu ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo ona hanini. Atĩ kana njiguaga njiguaga nĩ ũrathagĩra andũ, atĩ ona he mũtumia ũrateithirie na arateithĩka, ona nĩ ndũkĩnjĩre maũndũ makwa. Rĩu Roho wa Ngai ndaceraga na njĩra ĩyo atĩ tondũ wĩna thĩna kana tondũ atĩ nĩ ũraria na mũnabii. Gĩa na gĩtĩo na Roho wa Ngai, na ũtĩye Ngai, na ũtĩye maguta ma Ngai, nĩgetha onawe ũkarathimo. Tondũ rĩrĩa ũnararia maũndũ macio rĩ, ona ũningĩrĩrie ngũhoere rĩ, ngũhoya ngoro yakwa ĩtarĩ ngenu. Koguo gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata. Njokerie andũ arĩa othe ngatho makoretwo magĩtũ support gũkorwo tũgĩaka kĩgongona. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno na ngakena mũno, na ngaiga Ngai wa muoyo amũrathime. Inyuĩ mũtarĩ mwatũtiganĩria, na arĩa othe me diaspora mũhingũrĩte ngurubu ya gũsupport kanitha kũgũra sound, njuge Ngai amũrathime. Na we ũngĩenda kũingĩra ngurubu-inĩ ĩyo no kũnjĩra na namba yakwa ngwĩkĩre ngurubu-inĩ ĩyo, na angĩkorwo nĩ ũnjĩrĩte ngariganĩrwo ndirikania oro rĩngĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Na njuge nĩ tũragĩria na date rĩu ya kũhingũra kĩgongona. Nĩ tũronire rĩu nĩ tũkũhingũra na tũkahingũra mweri 27 mweri wa 9 mwaka ũyũ, na ũnyite wega hau gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday, mweri 27 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Na ndĩramũnyita ũgeni inyuothe, kwanja mũndũ wanaka kĩgongona kĩu, tigĩrĩra nĩ wakinyithia makinya kĩgongona-inĩ kĩu, ũkegwatĩra kĩrathimo kĩa mbere na kĩgongona gĩkĩhingũrwo, tondũ nĩ tũkaria ciugo cia kĩrathimo na maũndũ marĩa Ngai erĩire andũ rĩ, Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmahingĩria. Na we ũgakorwo wĩ kũndũ kũnene, tondũ kũrĩ andũ me diaspora maranjĩra nĩ magoka, we wĩ kũnene na ndũngĩhota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũma andũ anyu, tũma ciana ciaku,
marugame ithenya-inĩ riu no kinya tukehutĩrĩria rũthingo rũu thimiti ũguo tukanĩtio na mahiga na kagoto na ndũri mũndũ oke nyitĩrĩre ihiga rĩu rĩkwarĩria kĩrathimo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ. Oguo muthenya ucio ntumwetereire muno twetere murata ucio ngi no ucio ngi na nitugakena na nyue ndia kimunyita ugeni muthenya ucio tugakorwo twi hamwe na tugakorwo twi live tugakorwo twi live na njuge ite nitugurite biu na riu tutigite ite igana rimwe tutigithiete araithi matikirutite wira mwega njuge Ngai amurathime na ite icio itigarite no ukorwo he mundu oigua mugambo ucio no ti muthure gwaka kigongona kia Ngai ona gikorwo ni wagurite nyongerera giti kimwe nyongerera ite igiri ona yo ngihota gutugurira ciothe ite igana rimwe nitugukena na njuge Ngai wa moyo akurathime. Na mbere ungihuthira ni 0723 006 332 0723 006 332 ekurehe Wilson Muthondu Ilongo. Njuge Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega na nitumwendete na ni njui kigongona kiu ni gigakorwo gigithaka ndagweta uguo tondu haria tukirikia ndigũcokera uguo ndauga riu tuire kwe ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkememerekia muthiĩte muno ndĩmuonaga muthire na ndĩrambĩte kũhorera ũguo nĩgetha njigue ũrĩa Ngai ekũnjarĩria tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria maũndũ maritũ mũno rĩu ndĩrahoyaga Ngai rũtha anjĩtĩkĩrie na ngĩthi kwaria ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre andũ na maigue na metĩkĩre kũhingia na twathĩke tondũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arakare nĩ tondũ wa andũ kwaga kũigua na nĩ kũigua na kwaga kũhingia. Koguo Ngai witũ nĩ atwendete na Ngai witũ nĩ egũtũhoneria bũrũri na ithe ndirakwĩrire kinya nĩ ndĩrahoya mũno maandamano mambe marũgame na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga nĩ mekũrũgama tondũ tũtikwenda ciana citũ ikue rĩngĩ na nĩ njũĩ ona kũngĩkagĩa maandamano gũkũgĩa maandamano ma thayũ magũthiĩ tũkĩhoyaga tũnyitĩte Bibilia ithuĩ tũkaire Ngai witũ. Rĩu ndĩna maũndũ ndĩrenda gũkĩaria na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Ũmũthĩ nĩ tũkũheana mũthamaki ũrĩa mũthure nĩ Ngai wa 2027 nĩ ngũka kũmũgweta ona gũtuĩka andũ matikũmwenda na andũ no mekũrehe iũndũ cia mũthemba na ngwĩre maũndũ mau magĩũka rĩ Mount Kenya gũkorwo ĩkĩrũa. Koguo ciama ciothe ciatongorĩtwo Mount Kenya megũkorwo na mbara nene mũno na nĩ megũkanĩrĩra nĩ ngũka hau. Mbere nĩ ingiuga maũndũ marĩa maratũma bũrũri witũ ũthũke na maũndũ marĩa mararakaria Ngai na tũkarakaria mũthamaki nake mũthamaki agatũrakaria na tũngĩkorwo nĩ tũrakarĩtie Ngai rĩ na akona mahĩtia maitũ rĩ no njuge nĩ twagĩrĩirwo gũcokerera Ngai tondũ twagũcokerera Ngai rĩ ona tweka maandamano nĩ tũrakua mũthigari nĩ araumia mũthamaki ngoro yake nĩ hĩnju mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arona ona Raila onake nĩ atukanĩirwo ndamenyaga nĩ nakũ nĩ tondũ kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ maandamano-inĩ na ũndũ ũcio ndawaria nĩ nyonaga kũrĩa kĩrĩ andũ maugaga we tũtigithie tũrenda maandamano rĩu maandamano mau rĩ matirehete kĩhonia andũ no gũkua marakua na no kinya tuoe mwerekera ũngĩ wa gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai ahonie bũrũri na nĩ ngwenda itanagweta mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete wa mũgwanja ũrĩa Ngai athurĩte kamũira tũgie mũthamaki wa mũgwanja ũrĩa ũkarĩrio nĩ Ngai angĩkorwo we nĩ agetĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 24 wambe ũthome laini ĩyo ya mbere ndũgathiĩ ya kerĩ njoke ngwĩre harĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri twagĩrĩirwo twĩke atĩa maũndũ maya rĩ marĩtio ihinda rĩigana atĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na andũ matirenda maũndũ maya atongoria makagera njĩra yao Gen Z makagera njĩra yao atungatĩri tũkagera njĩra itũ nake Ngai rĩ agatũtiganĩria na rwĩmbo rugaga atĩ nake Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmatiganĩria magĩtahwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezar. Koguo na ithuĩ nĩ tũrekereirio nĩ Ngai amwe magatahwo magathĩrĩrio gĩkuũ arĩa angĩ magatahwo makathĩrĩrio thĩna arĩa angĩ magatahwo magathĩrĩrio mĩrimũ. Nĩ atĩa tũgwĩka tondũ we ũguo rauga noguo wĩkaga ũndũ ũcio ndũiganĩte ũhonie bũrũri
nĩ tũrabatara tũgĩe na ngwatanĩro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria maritũ mũno na ibuku rĩrĩ Ngai nĩwe araheire na ibuku rĩrĩ rĩa Ngai araheire ndĩrarĩthomire thikũ 6 ngĩcokeraga nĩgetha menye Ngai arenda atĩa to rĩrĩa Ngai aranjarĩria na mũgambo aranjĩra maũndũ marĩa mararĩa bũrũri ndatwara ibuku-inĩ rĩrĩ ndĩranjia kũmona koguo rĩ tega matũ ũigue amba ũthome hau ha mbere Samueli wa 2 24 ningĩ Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli agĩkĩarahũra ngoro ya Daudi amũkirĩre akĩmwĩra ũũ amũkirĩre akĩmwĩra ũũ ũkĩra ũgatare Isiraeli ona Juda. Okay, hau atĩrĩrĩ nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara harĩa Ngai arakarĩra rĩ nĩ kuga kwĩna mũndũ wĩhĩtie kana kwĩna andũ mehĩtie rĩu Daudi nĩ kwĩhia ehĩtie eta mũthamaki nao Aisiraeli rĩ makĩrũmĩrĩra mehia o ta ũrĩa Daudi ekire rĩ noguo mekire makĩaga gwĩtigĩra Ngai o mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda aya makoragana aya magatharania mũno aya makahikia atumia ndũrĩrĩ aya yani maũndũ maingĩ mũno no nĩ atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio rĩ tondũ Ngai nĩendete Isiraeli rĩ nake akĩrakara tondũ njĩra ya mũndũ Ngai endete rĩrĩa aima njĩra-inĩ cia Ngai Ngai nĩ kũmũhũra amũhũraga nĩgetha acoke gwake twĩ hamwe Ngai rĩrĩa arakarire nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli rĩ kwanja hatiraiga kũrakara agĩcinwo nĩ marakara nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma kinya mũthamaki acinwo nĩ marakara kinya akauga andũ rĩu nĩ maratho nona atekũmenya nĩ ũru arauga tondũ nĩ mũcine nĩ marakara nĩ maũndũ marĩa arona angĩkorwo ũranyitwo nĩ marakara rĩ na nĩ mũndũ rĩ nake Ngai acinwo nĩ marakara nĩ tondũ wa mehia maitũ na githĩ ti gũthira tũgũthira na githĩ ndegũgĩtũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũmwe ũgũthikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ no ũkorwo ũraiga mũthamaki nĩwe wĩna thĩna no ũkorwo ũraiga mwena opposition nĩguo wĩna thĩna na to ũkorwo ũngĩ nake araiga atĩrĩrĩ atungatĩri nĩo mena thĩna tondũ nĩ marathi State House no ngũria atĩrĩrĩ kinya mũndũ ũrĩa ũranyitire bunda rĩ mũndũ rũme rĩ aranyita bunda biũ na nĩrona nĩ bunda ũrakoma na bunda ũrenda kuga hau nĩ mũthamaki ũraugĩte nĩ rĩgathĩ ũraugĩte ona twĩkaga maandamano na nĩkĩo na ũngĩ nake haha Rũirũ ngwĩciria ũcio ũrakomire na bunda rĩ Ngai nake arareherio ũngĩ na bunda mũndũ agoka na nduthi bunda ĩrĩa kũrĩa nyeki-inĩ ĩrarĩa nyeki kũrĩa rũtere-inĩ mũndũ akaima barabara-inĩ agakĩra kinya kũrĩa andũ maragera magũrũ agathiĩ agakora bunda na nduthi akamĩgũtha na thutha arahũra iteke rĩrĩa arakuire hau nĩguo hau njĩre atĩrĩrĩ hau nĩ thirikari ĩtũmĩte hau nĩ mwena opposition ĩtũmĩte koguo rĩ nĩ tũreka maũndũ matarakenia Ngai tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga ndũkanakome na nyamũ rĩrĩa weka maũndũ macio rĩ nĩ gũthahia ũrathahia bũrũri waku rĩrĩa nake mũthamaki aiga andũ maratho rĩ thakame yaitĩka rĩ tĩri ũcio ũgũtũra ũrĩraga thakame ĩgũtũra ĩrĩraga na tĩri waragia koguo waganu ũrĩa rĩ na mũndũ ũyũ warĩpu mwana rĩ na mũndũ ũyũ ũroragire mũtumia rĩ na mũndũ ũyũ ũroragire ciana ciake rĩ na mũndũ ũyũ nake aria maũndũ ta mũndũ ũyũ etagwo ũyũ Kĩmani Ngũnjiri wa Naikuru aroririo kĩũria thĩinĩ wa Inoro arorio kana karĩa kararathĩirwo nyũmba gakĩrorera TV rĩ nĩ aciari ake mataragatarĩte wega no eta mũtongoria rĩ oneheria mũtongoria eta mũthuri rĩ ũguo aracokirie rĩ tiguo aragĩrĩire koguo nĩ mume ũgĩ tondũ Ngai rĩ nĩ arakarĩte na ithuĩ koguo mũndũ agekĩrwo matũhũhũ ũgakora mũndũ ũcio aracokia atĩrĩrĩ atĩ ti hĩndĩ ciana cianjĩrĩria gũkua ciana cianakua koguo eta mũciari rĩ neta mũndũ rĩ we gĩkeno gĩake rĩ nĩ rĩrĩa thakame ĩraitĩka na nĩkĩo wonaga Kĩmani Ngũnjiri
nĩ mũndũ atamenyaga arorete naku na ndena thĩna na thakame gũitĩka tondũ ona he hĩndĩ arathĩte mũndũ na gũtirĩ kũndũ atwarirwo. Koguo nĩ kũraga rĩ, mũndũ kũraga nĩ ta nyamu. Koguo akĩaria ciugo ta icio thĩinĩ wa media ĩyo araragia rĩ, nĩ aragĩrĩirwo kunĩra ciana ciake ithĩgĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa gũtũma Ngai arakare. Koguo nĩ ũrakenera ciana igĩkua na andũ na gũkũ marakara nĩ ciugo icio rĩ, meke maandamano, ningĩ indo cianangĩke na arĩa angĩ makue na arĩa angĩ mathiĩ njera. Mathi nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mũndũ ũraugire ciana no ikuaga na itũraga ikuaga. Koguo rĩ, maũndũ macio rĩ magathiĩ marakarĩtie Ngai, Ngai agathiĩ arakarĩte. Koguo Ngai rĩ agĩkora Daudi tondũ nĩwe warĩ mũthamaki. Koguo Ngai anjire kũherithia mũthamaki aikũrũkĩte kinya kwĩ ciana cia Isiraeli nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka na maũndũ marĩa mararia. Twĩ hamwe? Turona mũtongoria ũngĩ nake araugire atĩrĩrĩ, wanaha Gĩkũyũ araingĩrĩra mũtumia wa Rigathĩ Gachagua, aramwĩra nĩwe wathaga Rigathĩ wa Gachagua na nĩ wega agĩkorwo gwathaga na gũtirĩ gwaku gũtirĩ gwathũka rĩ, no ugage nĩ gwatho njathagwo na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte maũndũ marĩa meho mehande. Gwĩciria we ndakĩragwo nĩ mũtumia, ithuĩ nĩ twĩragwo na tũgathikĩrĩria. Tani wakwa ndĩmũthikagĩrĩria mũno. Araiga atĩ mũtumia wa Rigathĩ rĩ nĩ arĩ mũthuri ũngĩ bishofu. Koguo nĩoĩ ariho makĩgĩa ndũgũ. Na araria ta mũndũ nĩ aramenya biũ nĩguo maũndũ ta macio warĩrĩra ndungata ya Ngai rĩ, kana ona korwo ti ndungata korwo nĩ mũtongoria kana mũndũ ũngĩ rĩ, kiugo ta kĩu gwĩta mũtongoria rĩ aragĩrĩirwo adiru na Rigathĩ na bitterness ciao rĩ na maũndũ marĩa mekanaga ahũrĩre Rigathĩ thimũ amwĩre maũndũ macio, no ti gũka mĩtandao-inĩ. Koguo marũrũ maya rĩ mau enamo na Rigathĩ rĩ matũma kinya arie maũndũ ma gĩconoko, ona mũciari wake angĩthikĩrĩria rĩ, ona ciana ithikĩrĩrie rĩ, nĩ ikuona mũtongoria ũcio ndanaria ta mũtongoria. Mũndũ ũcio araria tu agĩetha sympathy ciake. Twĩ hamwe? Koguo maũndũ maya matukana rĩ, matukane na marĩa tungatĩri na ũyũ tũrehia rĩ, Gen Z marehia rĩ, thirikari ĩreka rĩ, nake Ngai agacinwo nĩ marakara nĩ bũrũri wa Kenya. Twĩ hamwe? Rĩu ndĩrenda ũrũge hau ũthiĩ karaini ga 10 tondũ Ngai nĩ acinwo nĩ marakara. Ngai acinwo nĩ marakara rĩ, tũgwĩka atĩa? No ũyũ ũngĩhota kũhũmania na Ngai, no ũyũ ũngĩng'ethanĩra na Ngai. Mũthamaki Ngai nĩ arakarĩte nĩwe, no ũhote kũng'ethanĩra na mbara ya Ngai. Nĩ ugĩte maũndũ maingĩ, nĩ ũkũhota kũng'ethanĩra na Ngai. Atongoria aku nĩ marĩtie maũndũ maingĩ, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ marĩtie maũndũ maingĩ tondũ onao kũrĩ o maũndũ marĩtie matũmĩte bũrũri ũgĩe na ũitĩki wa thakame, indo cianangĩke. Atungatĩri ta ũyũ ũraririe kũrĩa State House, maũndũ macio araririe rĩ, ona ti moru ona macane wega tondũ ona kũrĩ andũ maraiga ndĩraruta wĩra na no ĩmarĩhĩire, na niĩ ndikuga ndĩrutaga na ndikuga nĩ ĩrutaga tondũ niĩ kwĩna andũ nyonete ĩrĩhĩire na kwĩna andũ nyonete ĩregete kũrĩhĩra kinya 10 ciringi 10 ũguo. Ona kĩmũndũ gĩkĩ kĩratetagĩra kĩrĩa aigua gaca nĩ arutaga wĩra rĩ, gĩgĩtagwo Makarina, Ngai aratũmire biũ gĩkome thibitarĩ tondũ atũraga uga nĩ raruta wĩra nĩ raruta wĩra nĩ raruta wĩra na akaruma Rigathĩ wa Gachagua mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aratigĩrĩra nĩ akoma thibitarĩ, araiga tũkĩrĩhĩrwo nĩ ka insurance karĩa gaitũ harĩa gagĩthiĩ kũrorwo rĩ ona gatiramũrĩhĩra, kararĩha mbia o ta iria ahũthagĩra cia credit kinya araiga nyamũ ĩyo ndĩrutaga wĩ. Koguo rĩ maheni marĩa ahenanagia rĩ, Ngai agacinwo nĩ marakara tondũ kwĩna mũndũ ũraga kũrĩhĩrwo nĩ nyamũ ĩno na nĩ aramenya ndĩrarĩha no araiga nĩ ĩrarĩha. Koguo Ngai rĩ arageria ũndũ ũcio kũrĩ we. Koguo rĩ nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ ithuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twĩhĩtie Ngai na andũ matikae kuga tondũ wa ũthamaki. Na niĩ nĩ ngwenda mũnyite wega, tũtikae kuga atĩ ũthamaki ũyũ rĩ nĩguo tũmĩte bũrũri witũ ũkorwo wĩna thĩna. Mehia mokire o hĩndĩ ya ũthamaki wa Uhuru tamu ya kerĩ, o rĩrĩa twathire Kasarani tukiuga mũtongoria umaga na igũrũ
athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Koguo Ngai nĩ amwamũrĩte mbere agĩcoka agĩitĩrĩrio maguta. Aitĩrĩrio maguta rĩ, ithuothe Kasarani tũkiuga ameni. Koguo ameni rĩ nĩ kuga gũtuĩke guo. Kĩu wona na maitho maku rĩ, gĩitĩrĩria maguta rĩ, wanjia gũkĩnyarara. Muthamaki mwega kana mũru rĩ, muthamaki nĩ wa gũthaithwo, ti wa kũrumwo, ti wa gũkĩrĩrwo. Na rĩrĩa ũrokĩrĩra muthamaki rĩ, ndũgeterere bũrũri ũgĩe na thayũ. Woi, hau andũ matingĩenda kũigua. Woi, rĩu ndiũrĩa tũkwĩrwo Mwathani. Na tondũ mũrenda ũkũrathĩra ũrĩa mũrenda rĩ, niĩ to kinya ũnyende. Tondũ niĩ rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩreka atĩa? Nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩraria. Atĩ muthamaki mwega kana mũru, ngoro yake ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ twĩhĩtie. Muthamaki etĩkĩre nĩ ehĩtie, mũnini wake nĩ ehĩtie, Rigathĩ wa Gachagua nĩ ehĩtie. Na nĩkĩo eraga kinya family ya Kenyatta, ndekerai, ona bũrũri ndekerai, nĩ niĩ ndatongoririe maũndũ marĩkũ macio, na nĩ nyonete mahĩtia mau. Koguo Ngai rĩ, arenda mũndũ wĩna ngoro teyo. Nĩ ndĩrona niĩ nĩ hĩtĩtie, nĩ njĩkĩte maũndũ, nĩ ndamũhĩtithirie ndĩta mũtongoria wa Mount Kenya. Ngai nĩ arenda ngoro ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ ndahĩtirie. Rĩu twĩna thĩna, mahĩtĩtie aingĩ, no matirenda kumbũra mehia mao. No Rigathĩ nĩ aigire family yo ĩndekere, na wa Kenya ndekerai. Ũndũ ũcio noguo ũkenagia Ngai, na kũrekanĩra nokuo kũngĩtũma bũrũri witũ ũhone. Koguo rĩ, tũtirĩ twetĩkĩra nĩ twarumire muthamaki ũrĩa warĩho, na nĩ twaugire ameni. Ngai agĩcinwo nĩ marakara nĩ kũnyarara maguta make. Na rĩu ona maguta marĩa meho rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire na tũgĩũkĩra tene, no niĩ ndiagũthurire. Nĩ wega gũtheragia, tondũ niĩ nĩ ndakiugaga ũyũ nĩ agatũherithia, na Ngai araiga ũyũ okĩte aherithia andũ, mũcokerere Ngai kĩa hinya. No arehetwo no Ngai. Arehetwo nĩ Ngai. No niĩ nĩ ndonaga iherithia rĩrĩa gĩgakorwo ho na kĩrĩro kĩrĩa gĩgakorwo ho. No nĩ atĩrĩrĩ, onake rĩ, ũthamaki-inĩ wake wĩna thĩna, tondũ onake nĩ atongoririe kũnyararithia ũthamaki ũrĩa warĩ ho. Koguo nĩ okĩrĩire maguta ma Ngai. Na nĩkĩo nake ũngĩũkĩrĩra maguta rĩ, namo maguta macio no magagũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgaitĩrĩrio maguta. Na nĩkĩo ũthamaki wake wothe, maũndũ marĩa ekire Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩmo aragerera. Na kageri karĩa ũgeranaga nako rĩ, noko kagerwo nako. Koguo Ngai nĩ acinirwo nĩ marakara nĩ maguta marĩa, na rĩu nake nĩ araherithio nĩ ũrĩa ekire maguta maya. Na ithuĩ nĩ tũraherithio nĩ tondũ wa ũrĩa tũkĩrĩire maguta ma mũthamaki. Twĩ hamwe? Tondũ maguta mothe maumanĩte na kũrĩ Ngai. Ũngĩmokĩrĩra, menya nĩ Ngai wokĩrĩra. Koguo na no kũrĩ andũ marumaga ndungata cia Ngai, matekũmenya mũndũ ũcio nĩ ena maguta ma Ngai, na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũkĩrĩra. Onokorwo nĩ kũndũ ũtagĩrĩire rĩ, mũtigĩre Ngai, mũhoere Ngai, tondũ ithuĩ tũtigĩtwo ithenya-inĩ rĩa mahoya. Twĩ hamwe? Rĩu rĩ, mbara ĩkĩrĩ nene, Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara. Ngoria atĩrĩrĩ, no ũkwarĩria andũ a bũrũri, no ũkwarĩria muthamaki, no ũkwĩra muthamaki nĩ kũrĩ ciugo wagwetire ũkiuga maũndũ nĩ matatũ, mũndũ acagũre ũrĩa ekwenda. No ngĩthiĩ kũmũthaitha, tondũ Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, agĩkĩra muthamaki ciugo, tondũ ngoro ya muthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Ona tiwe wendire kuga ũguo, ona tiwe wabangĩte kuga ũguo, no Ngai agĩtonya thĩinĩ wake, tondũ wa waganu ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya, atumia ndigwa kũhinyĩrĩrio, mawakiri gũtunya andũ kinya kũrĩpaga ciana, kũrĩpu kinya mũtumia mũkũrũ. Koguo Ngai rĩ, ĩkĩra muthamaki ciugo atĩ rĩu maũndũ nĩ matatũ, ũmenye ũndũ ũrĩa ũgũthura, tondũ maya matatũ no kinya meke atĩa mekĩke. Koguo Ngai nĩ arakara nĩ ciugo ici nĩgetha herithie muthamaki tondũ wa ũrĩa ekire. Nacio ciugo ici aria rĩ, nacio ituĩke nĩcio cia kũherithia Mũkenya. Twĩ hamwe? Koguo rĩ, ithuĩ wa Kenya rĩ, twĩna mbara ya Ngai. No korwo andũ maraiga no muthamaki rĩ, tũkwenda twĩyũria atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũratũma rĩ, Uhuru atwĩrire atĩrĩrĩ, tondũ akĩrĩ na maguta, inyuĩ nĩ mũkanjetha, inyuĩ ngamwĩroragĩra gũkũ oro ũguo, niĩ nĩ ngokaga kũrora mĩtĩ ĩrĩa ndahandire. Ciugo iria aririe rĩ,
aririe ngoro yake iguoko-inĩ kwa Ngai na maguta maria aitĩrĩirio. Ngũrie ũmũthĩ ona ko mwĩroreri kũrĩ kũregana na ithuĩ ũmũthĩ rĩ andũ marauga atĩa? Uhuru turekere, Uhuru twarĩrie, atĩ kinya andũ kanitha-inĩ maramuma thutha makĩmwĩraga twarĩrie tondũ mũgambo ũrĩa waririo na maguta ma mũthamaki Uhuru rĩ, mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ. Koguo nĩkĩo mũgambo ũyũ ũrarĩria kinya Ruto, ũkarĩria kinya mũndũ gwĩtwo Gĩthure Kindiki, akinya mũcemanio-inĩ akaga ciugo cia kuga. Ona banga akinya ciugo ciothe nĩ kũra ciũraga. Twĩ hamwe? Tondũ mũgambo ũyũ rĩ warĩ na maguta nĩguo ũramanyarira. Mũgambo ũyũ noguo ũranyarira atongoria angĩ tondũ nĩ twagire gũtĩĩa. Nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ kana nĩ mũkenya ũrĩkũ egwĩtĩkĩra kwĩyumĩria aige nĩ twanyararire maguta, nĩ tũgĩe na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ tarĩ Gathu wa Gachagua nĩ twahĩtirie, Ngai nĩ twakwĩhirie kũruma maguta maku na kũnyararithia ũthamaki ũrĩa wahete mũndũ ũcio. Nĩguo ũmũthĩ ũyũ rĩ ngoria atĩrĩrĩ, Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara, tũtige kwerekera mũndũ ũmwe ti mbogo. Onokorwo tiguo andũ marenda rĩ, Ruto ndena hinya wa kũnyarira bũrũri ũyũ. President Ruto ndarĩ na hinya wa gũtũma andũ makue. Nĩ Ngai ũgarũranĩtie maũndũ akamwĩkĩra kĩũndũ kĩrĩa andũ mekũhereka nakĩo, nĩgetha tũtige kũrĩra kwĩ mũthamaki, tũtige kũrĩra mwena opposition, tũrĩre kũrĩ Ngai. Tondũ Ngai no ũyũ ũngĩtũhe mũthamaki mwega wĩna ngoro njega, ona ũyũ wĩkuo rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩũka na Ngai athaitho na ngoro yake yororoe. Tondũ ona mũthamaki ũrĩa ũroka rĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ agakorwo ahana atĩa. Rĩu maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria rĩ nĩ maũndũ marĩa maririo nĩ Uhuru na maũndũ marĩa nake mũthamaki ũyũ araririe. Tondũ atwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ matatũ: gũthiĩ njera kana gũkua kana gũthama Kenya. Koguo mũgambo wa Uhuru rĩ na mũthamaki ũyũ aria rĩ na ngoro ciao ciguoko-inĩ kwa Ngai rĩ, mũgambo ũcio no ũraria, mũgambo ũcio wĩ gũkũ rĩera-inĩ. Na nĩkĩo ũrakora kinya mũndũ aingĩra TikTok araruma mũthamaki ũrĩa kwenda na akamwĩra mimi siogopi, tuma DCI watume waniue. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mweriro mũcagũre. Koguo mũgambo ũrĩa rĩ ũragũtindĩkĩrĩria gĩkuũ-inĩ, nĩgetha na waciari matigo na kĩrĩro, nĩgetha aciari ciana ciaku ithire, ũyũ akue, ũrĩa ũngĩ athiĩ njera, nake mũciari rĩ nake akue nĩ tondũ wa stress. Twĩ hamwe? Pressure haice, cukari ũhaice, nake akue tondũ mũthamaki nĩ aririe. No ũgũthiĩ kũthaitha mũthamaki ciugo ici aririe rĩ augũko? Tondũ angĩaga kugũko rĩ cikũrĩa kinya ũthamaki ũrĩa ũroka na ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũgoka, tondũ ciugo ici nĩ njarie. Twĩ hamwe? Ũhoro wa gũkua rĩ tũronire kinya thigari TikTok makĩaria, makĩra mũnene wao wa thigari, onawe tũtiragwĩtigĩra ũkaũnjũrage. Na nĩ mũthigari ũnyuĩte kinya muma, ndaretigĩra. Nĩkĩ kĩratũma kinya mũthigari ere mũndũ etagwo mũnene wa thigari etagwo Murkomen nĩ ũrĩa nĩ CS ũrenda tiwe wĩrĩga kuga andũ maratho one ũcio. Haya, warora mũndũ ta ũcio rĩ, maũndũ marĩa oka aria rĩ tiwe ũraria, nĩ ciugo iria ciagwetirwo nĩ mũthamaki. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ndĩraheana, nĩ ciugo iria ciagwetirwo nĩ mũthamaki. Roho ũcio woka waria thĩinĩ wake acirutũrũra nĩgetha irute wĩra. Koguo aiga andũ marathorĩ na andũ makerirĩria gũkua. Nacio thigari rĩ imwe ikaiga kaba tũragwo tũtikũraga andũ aitũ, nacio thigari iria ingĩ rĩ ikaumĩra nĩ kũraga. Na nĩkĩo ũrona kinya mũndũ ũrendia mask aroka akaratho nĩ mũndũ ũrĩa mũthigari ũrĩa warathanire rĩ thaa ici enjera. Nĩguo nake mwana rĩ nĩ athikirwo. Koguo gũkua rĩ na gũthiĩ njera kuoho maica rĩ hatirĩ tofauti, ũhana mũndũ mũkuũ. Tondũ ũkaima kũu wĩ mũkuũ, ũkaima kũu na bamĩrĩ yaku rĩ ndiũ ũkonana nayo rĩ, nĩwona. Koguo rĩ mũgambo ũrĩa rĩ ũgatonya thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, thigari ciake ikerirĩria kũraga.
no ti mundu uyu wina thina mundu uria wina thina ni uyu wagwetire mugambo ucio twi hamwe no ukwiyumiria athi ere muthamaki ni kuri ciugo wagwetire nari koro atungatiria marathiete State House nari koro Ngai ni amaririe tu matanauga maundu macio marathiete kwiro kana kuga kana gwaka kigongona ri mere muthamaki tondu kanitha-ini ri tuhunjagia tukera andu atiriri kwanyu kwe migambo yaragia kuringana na uria wataririo undu waku weri ni kuri roho kumaga thutha niguo kai tuteithagio kuri acirika na tutirateithio thiini wa bururi na tutirateithio kwira muthamaki ati mugambo uria waririe ri mugambo uyu ri ni urite ciana citu na nikio ciana nyingi ni turaithika nikio ciana nyingi irathie njera tondu ni augire ukue kana uthie njera koguo aria matanakua marathie njera na guthie njera ri macira maria maraigiro ri maraigiro macira marandikiro macira tari itoi twi hamwe koguo mwana ucio ri ugakora mwana ucio kwa miaka 10 ukore mwana ucio kwa miaka 20 kana miaka 15 mwaka ucio mwana ucio ri muturire wake na mundu urahikanite arambagiriria maica ri ni kuga muturire wake ni wekate tondu mugambo uria ni urauga atiriri njera kana gukua koguo kwina ciana cireririria na nikio marathie kinya borithi mategwitigira we uri atiriri tajira uri wona andu magite no saba mathiage kinya borithi makaigira kinya obini makaiya kinya mesinga makaiya inform ya borithi tondu mugambo ni waririe ciana ici ciathi mare hena roho uramera atiriri reke nyingire gikuini reke ngue ona ungi kaiga atiriri reke ngue andu makamenya ni ndakuire mathiko makwa ni ngumenyekana bururi wothe na hindi uramenyekana ni wakuire we ndugukorwo ukimenya mundu ndareka ithabu riu ndiye kana ni uranire kana utindo kuga akamundu kara tidage Ketago MC Exodus na no utindo kuga kisha goira na metheko na kuria thutha yani ni thakame ratwita urenda gukua umenyekane urenda gukua ugathiko agacagua moke kana mwena wa thirikari moke kwanyu gutamburikane no kauma roho wa kumenya atiriri wakwa ni wakua ndukamenya rigathika ni okite ndukamenya kana kidiki ni okite ndukamenya kana Raila ni okite no ni tondu ni roho ra gwathiriria ri urona tari kiundu gia gutuma kwanyu kumenyekane mwakiro nyumba ihiga jensi yothe bururi kumenyekane ati urari njamba urakuire uraingirite kinya bunge uraingirite kinya borithi andu aria maingirite bunge ri kinya kamundu karia kaingirite gekirite kanya mohaha kaigaga Mr K kaigaga Mr Speaker kamundu kauri uri wakona kinya muthi uyu ni gikuo kia mutwaririirie tondu ona tutie toigwo horo wake niki ni tondu mugambo ni waririe na mugambo uyu wina hinya ona thini wa family yanyu ni kuri migambo iria yaragia kwi mugambo ugaga gwitu tutihikaga gwitu tutitongaga gwitu wakinya haha no kinya coke na thutha gwitu wagia ciana 2 kana 3 no kinya uteo gwitu mwana athoma ndonaga wira mathiaga njohini o family ni kuri migambo iria yaragia naguo bururi ri kwi mugambo uria waragia na nikio waima guku wathi America kwi mugambo uria waragia kuu twi hamwe na muthamaki wa kuu ndaragia ta muthamaki wa guku twi hamwe koguo ngenda kuga atiriri nari koro kwagia nari koro muthamaki etikira na igwe ndomereri ino etikire tu tondu ni ngithi State House ni ndakwira no ndimwire na ndimwire muthamaki reke ngwire tie kuhenio ni atungatiri aya ti kwega ni kuru riria mwari na uhuru ri mwerago no atungatiri aya ni kwega bururi uge ukihia ndimwire kuri ciugo wagwetire ciugo icio ti njega njoke ndimwire sari ni njega muno na ni wekire wega ni guturehera no thina wayo ri ira barero kira riri yaku na wa Kenya tondu ni irarihira andu amwe na ndirarihira andu amwe no ri urera muthamaki uguo no the marathi kumugathiriria kinya uhoro uria wi wa maheni ri maramuonithia ni wama ukumwira tu kumwe ni raruta wira na kumwe ndireka atia ndiraruta wira na hau ni uhoro wama to ni ri nyonete mundu iriheire na ngi ikaga kurihira ona ni aregire kundihira mami
nekirihira mundu ungi ndahoyagira 400,000 rukarigo guthiaga ate riu ri muthamaki arikia kumenya ri nigetha hote kumenya iraga kurihira andu amwe niki naki wagiriro gukorwo nakio wagiriro gukorwo urihite ihinda riigana atia nigetha ikurihire no ri wandu na marathi haria ri marathi kwiyendithiriria nigetha magie na maritwa amwe maguriro ngari ari ange makiro kanitha na ari ange magie na ngumo tondu kuri ona atungatiri aingi muno mandikitwo thirikari-ini no matire metikira kwira muthamaki uhoro wa ma tondu aya ni anabii a maheni ona riria bururi urathira ona riria andu marakua o matira maka tondu me thirikari-ini twi hamwe koguo ri mugambo uyu ri waririo ri urakiria atungatiri ni mona nio marathikanire Murang'a nio marathikire Ojwang nio marathikire mwana ucio ungi no mathi State House ri matirera muthamaki kwi mugambo waririe niguo ranina bururi mugambo uyu niguo ranina kinya atongoria tutirega kuona MP oragitwo tutirega kuona MC onake oragitwo tutirega kuona Koimburi nake ndio uhoro wake uthiaga ate eka hwaini tondu mugambo uyu ni ureka atia mugambo uyu ni uraria either niwe wenyitite migwate kana tiwe mugambo ni waririe nikio twarite kahwaini athia kwire kuo tondu mugambo ni uraria unyitete kinya haya riu ona nikio ria ndina kio watwira Uhuru ni aritie na akiuga muri njethaga na uguo na nie ngakorwo ngirora mite yakwa niguo kuri umuthi na president naye uyu ungi nake ni aririe ni migambo igana iraria kana migambo ni yaragia migambo tofauti at the same time ona gukire mugambo waragia muhiriga-ini bari-ini na kwe muhiriga waragia family-ini yaku koguo migambo ni mingi no mugambo uria mwega ri no uria wa gutuonania na Ngai ucio noguo ungeteithia koguo mugambo uria ri wa Uhuru ri ni wa guka riu no tumwitire guka na kio ni baba no guka ri ni aririe baba miario itari miega ni ukarira ni ukanjetha koguo ri anyaririka ni mugambo uria ri nake aranyarira ciana no wanyita riu au aranyarira ciana na ithu ciana mugambo wa Uhuru ri watukana na wa baba ri ugatwikira kiroho gia kwirireria gukua tutirenda wira ona ndugatuhe riu tukinengero Ngai riu hindu ingi twanegeretwo Ngai etagwo Hurubaro na bottom up riu twina Ngai ingi iretwo one time riu turiganitheirio maundu mothe Ngai iria iratawara ni one time na one time ino ri ti njuru ni njega tondu wa Kenya magikinyira kihoto kiao no one time ri na two time ri itingihonia bururi twi hamwe koguo ni kurabatara ciana citu ri metikire tugie na kinya na igongona tondu migambo ino ni iraria ri muke mathie kigongona-ini andu tugie na muthenya tukubanga tugie na kigongona ni undu wa muciari uyu urarira muciari uyu uracaya muciari uyu wagite njira muciari uyu mwanake urakuire ona we waku ndakuite na ndari njera no ni kuri na migambo iramuonia guthie njera iramuonia kuraga iramuonia gwika maundu maria mothe matari mega twi hamwe tugwika atia ciana citu aciari aitu no twitikirire kuruta magongona ukanjire mwana waku kigongona kiu na nikio no uratiga mwana mucie watiga mwana mucie ugacoka mwana news-ini maandamano-ini niguo tondu hena kiroho kiramwita kinya ciana cia tungatiri ona acirika ingi ayuthia ya nini makanitha maingi ni maraimira maandamano twi hamwe tondu meko aingi muno koguo mugambo uyu ri uragucia kinya mwana muhonoku mwana ureretwo etigirite Ngai mwana utirite kigongona no tondu mugambo uria ni uramwita ri ukamuriganitheria maundu macio mothe twi hamwe kinya utukinyite koguo ndenda kuga atiriri mundu ni arutithirie ciana ciake igongona tondu mugambo uyu ni uraria nake no atungatiri twitikire tunyitane tukanje mugambo uyu na tondu ni hinya muno atungatiri gwitikira kunyitana ri tondu mendaga o ngumo ri no kahoithia no geka no karia no kageithania no geta president no geta Rigathi wa Gachagua hau niho tugwagira twi hamwe koguo ri ngauga atiriri ithuĩ no twambire kugia na igongona na turithiaga na mbere kishi ni uguthi hau were majirani macio mahorie kiria ni undu wa thauti ni undu wa copyright ithuĩ ri no twambire kurutira ciana citu magongona
na mundu anyite igongona ria gwitikirika tondu mugambo uyu ri ni munene na wina warie uihurite bururi wothe koguo mwana waku no akwire haha cousin yaku akwire Eldoret ucio ungi akwire Murang'a uri ungi nake ri wa cucu wanyu ri akwire Mombatha tondu mugambo uyu uratutengeria utuku na muthenya wewe hau uratwirorera wewe na mwana wina ciana na mbari cianyu no ria wothe kuhana na ngi no aciari no mareka maandamano gwenda kumwira atiriri rekei o mundu arutire ciana ciake igongona wethe muthinjiri Ngai uria ukuiguithika ukienda umwire ndina ciana ici na ici na ni ngwenda itigithukanio na migambo yo tondu mwana githi maandamano ona agikanio ni muciari ndaraigua hakuhi ahitania na muciari tondu mugambo uramwira ndumange tiga kuigua muciari tondu hena gikuo kiragwita nona koguo ri o mundu arute igongona na aria maraigua ciari matenda hinya wewe na hinya ri wirutire igongona ria gwikura mugambo-ini ucio we hamwe riu ngithii kurikia hau nigetha tucoke haria mugambo wari ukue ucagure gukua hau ni twatariria kana guthi njera ni twatariria hau hangi ni kuhama Kenya riu ri riria muthamaki aririe maundu mau ri andu matioire horo ucio no ritu tondu haria ariirie ri andu ni kugiriria maugiriirie na makihura ruhi koguo mugambo uyu ri no wageire na hinya na ndiu reke Ngai aranguririe undu uyu ndiona ni ndia woete no ritu uguo na ndi wariganiire no ni ni kuigwa ndaiguire ndaririo na mugambo ni Ngai na ndiraheo ibuku riri kuhama Kenya ri mugambo uyu bado wina hinya ni andu igana marahura biashara bururi wa Kenya riu ni maremeto ni biashara amwe me Tanzania aria angi me Uganda maguta ni magia goro mutu ni wagia goro bururi ni wahinyiririka ugwika atia koguo no tari mwire ri urathama Kenya utekwenda aria angi maretho ni DCI utuku na muthenya egwika atia na mugambo ni urauga uthii njera kana okue kana uthame mundu akona handu hague ri reke thi Uganda koguo ri mugambo ri ari no guo uraruta wira we ni uretwara nanja ukarutire biashara nanja na tiguo wari wendi waku muthamaki akarituhia maundu igotire karituha tugatego na njira ciothe ugategera thimu-ini ugategera na ku biashara-ini kinya biashara nyingi kinya nyamakima ni ciahingo niki tondu mugambo ni waugire no kinya uhame Kenya koguo ri migambo ino ri iho ri tugwika atia uko ni ukwenda kumenya uria we ungika ni wega wethe muthinjiri Ngai uwe kuruta magongona akuhoere ihinda ria thiku cigana 3 ati agikuhoera mutungatiri ucio ni kwamba kwehinga thiku cigana thiku 3 athaithe Ngai nigetha agikurutira igongona riu ritikirike andu makiuragirwo haha uregeraga haha to kwina mugambo urakugiria kugetha na guku mugambo wa Ngai ukariria na guku migambo irarie na gwita gikuini ri kwina mugambo wa gutwonania na Ngai kwina mugambo wa gutwerekeria gutura muoyo twi hamwe riu tuthome reke ngorie kiuria hau tukirige tukiuma hau mundu gwitwo president ni arageria muno kugeria guthuthira youth na uhoro wa empowerment naki na ukona ni arathi ginya mashinani makageria kurehe uhoro wa empowerment no still andu ni mararegana nake ona angikorwo ni aramateithia ri bado no mararega undu uri taringi president agi matekire uhoro wa ko empower andu muno mashinani ukona andu ni maraheo nduthi hihi we president we mwenyewe afati gwika atia nigetha ciugo ici aririe stika affect ciana ici ciake iria riu araruta ici okay wa mbere ri agiriiro ambe athi kwi Uhuru augo komiario iria aririe na kiriro kiria Uhuru aririre nona ambe amurekere tondu weri ambire kuriria uthamaki wa Uhuru nake oka kwariria ciana ri mugambo wa Uhuru niguo uraria na githe ndwandegire naguo mugambo uraiga atiriri onawe urego ni andu a bururi wa Kenya arikia guthie kwi Uhuru ri arekero ri acoke kuri wa Kenya toria rigathi ekire ni njui ni ndamutongoririe na ngimuhitithia na tukiruma muthamaki nie ndahoya kurekerwo ni inywe na inywe mundekere nona ino ikurekerwo ni kuga atia we kiugo kuga ni ndakurekera gikirite mamilioni ma mbia
nona unetikira kuhera mehia ri nake Ngai nie kumurekera Ngai amurekera ri egutonya thiini wa bururi wake o aya ri mararega kumuigwa ri acoke auguko migambo ino augire neugire maundu ni matatu na aracoka arauga atiriri andu maratho auguko miario iyo acoke athaithe Ngai na andu aria mena roho ti aya matinda magithie haria aya ati maroneka mena kanitha cia mahiga ni kuri kinya tungatiri mangihoera bururi uyu mathoma kanitha cia mabati mangihoya na Ngai ekete na Ngai aigue etikire guthikiriria mugambo wa Ngai atie guthikiriria anabii amaheni na anabii aria marethera order ciao ninjui gukire andu mathia state house na niega no ni atungatiri no ni kuri na atungatiri aria aingi muno mamuhetithithie koguo ri uria ngika ri ni ambe eke maundu macio tondu uthamaki wake uguthie unyararikite kinya ndagika ya muthia kinya riria uhuru akauguko ciugo nona arikia kuguko ri nake acoke auguko ciugo iria aririe twi hamwe mugambo ria wehere na mugambo uyu wehere bururi ri kiroho kire no kwehera gikwehera ciana iria ireriragiria gukua ri cikunyitwo ni roho wa kwanjia kumurekera reke tuthondeke bururi ona gutuika andu matirenda kunengerwo kihonia kia bururi tondu ni manogete niwe na ni ngumwira atiriri ona urio guka ri mukunoga makiria tondu tukuma mugambo uria na mugambo uyu na mugambo urio ngi nake agoka naguo twi hamwe ni ndacokia ni wacokia na ni turiganire kuheana namba ni ukuheana oh sawa okay tuthie na mbere na guthoma riu ni guthoma riu haya nayo ngoro ya Daudi ni Samueli wa 2:24 muhari wa 10 nayo ngoro ya Daudi ikimutheca muno akiigua uru arikia gutara andu ake nake Daudi agikira Jehova atiriri nijihitie muno ni undu nijihitie muno nie undu wa undu ucio njikite ni undu wa undu ucio njikite no riri riu we Jehova ndaguthaitha unjehererie wihia ucio wakwa nie ndungata yaku nigukorwo ninjikite undu wa wihia ucio wakwa aya nigukorwo ninjikite undu ukegu muno undu wa ukegu muno okay uyu ni muthamaki aregire guthi kuri ciana cia Isiraeli niki no moraganaga ni matharagia ni mekaga maundu mari moru muno no Daudi akimenya atiriri ciana cia Isiraeli ri maragerera ruo-ini ni tondu wakwa tondu nie ni nie njihitie Ngai agigithaitha Ngai akimwira mwathani riu ni ndona wihia wakwa ni ngwihitie giki nikio kiranyarira muthamaki ura twi nake tondu wa mbere oi gwitikira oi kuhera oi gwitikira mehia oi ni kuhoto ona oi ni kuhoto no Daudi ri ari na hinya tondu ari muthamaki nona no akiona mahitia make akimenya riu haha Ngai ndingihota kungethanira nawe tondu bara yaku Ngai ri nie ndingimutoria akimwira nie ri ni njikite maundu gukunyararithia ona ngeka maundu mokegu ni maya marario ni andu ta aya atongoria mararuma mutumia wa Rigathi mau ni maundu mokegu aya maraiga ati ciana ituraga ikuaga ma ni maundu mokegu mundu uyu uraiga ciana iratho ni maundu mokegu tondu nake ti kwenda ni kiroho gitonyaga thiini o tore mundu atonyago ni kiroho wina mutumia na no one kinya iretu athaka kinya taya meguku no kauma roho wa kwaria na muiretu ucio ugathii ukarepu kana ka miaka 12 tondu ni kiroho gitindikagiriria mundu na warikia kurepu mwana ucio kiroho kiu gikwiraga korage ni ukumenyekana ugakoraga ungi roho gi ukamwira enja irima nyumba ugathike nona eto tionete maundu ta mau ti mundu ucio akoragwo agika uguo ni roho ukoragwo ukimwira we hamwe nake Daudi akiona nie ni gukua mehia ma ciana cia Isiraeli na bururi wakwa Ngai nie na mehia makwa njuke hariwe nie here hariwe tondu we no ngihota kunjehereria bara iriku ona ihura riri we no ngihota kunjehereria no menye kinya kira Ngai mahitanire na Daudi ni undu wa gutara ciana cia Isiraeli na Isiraeli re titarago andu matitarago gwiciro na tene no wagiragio ni cucu wanyu gutara andu no wathia gutara 1 2 3 ukaigwa kofi ore mwetua
kana ukaigua kunyito muno ukero na andu matitarago ngona koguo ri uyu ni undu wiho na undu takenagia Ngai na kugutara andu ri kwa hindi iyo ri nita mehia riu maya mekuo manjuragano nita mehia maria mekuo andu mareka mategwitigira Ngai ona hanini koguo nake Daudi akiona andu akwa ni mehirie muno na nini njihitie Ngai ni atia ngwika reke ngwe moko-ini maku baba nigetha unjehererie bara no guthie kwariria muthamaki etikire ihinda-ini riri agwe moko-ini ma Ngai tondu jenzi ni ndangihonoka kuri Rigathi ekumutwara ta muithikiri wa kuiya ndangihonoka kuri Raila ni ekumutiga acio Akawajiko ni mekumutiga acio mweshimwa kuroria ni mekumutiga na tiyo kwenda Ngai egutonya kwi mweshimwa kuroria atonye kuri Akawajiko atonye kuri Sabina atonye kuri mama county wa gukweta kwate Muratha Kiambu wa Muratha no mwega no thina ni atiriri riu ucio kaba ikarite oku ndimuteithie tondu ndamwirite kinya tucemania twakoretwo tukiaria na nie ningia muheire oro mwega na ni mwega tondu no ndungata na muthuri wake no mutungatiri na nigutia maguta mao ndingimokirira no ta munabii wa Muratha ngithama mwena uria oke mwena uyu kuri ona gathina kwina koritu ni wandam kwina koritu nake no reke ngwire na ti kumena ndi mwendete fiu no ni haritu mbere yake kwina kivingi nene muno kwina andu manene muno na Ngai aromuteithia tondi no nyende ikare hau na ikare ringi tondu twana giteithania maundu maingi ona atari na ite icio na ni murata wakwa Ngai ri egutuma andu aria manjie guthama ngoro ya muthamaki etigota enjaga nigetha maundu maria ekire muthamaki uria ri nake Ngai ekumuruta nguo kuhitukira andu aria mamukuhiriirie na ri koro hindi yo itanakinya ri ni kuri andu mangeikaria andu aya thi na ri koro kwi mundu geikaria Rigathi thi na ri koro kwi mundu geikaria Ruto thi na ri koro kwi mundu geikaria Raila thi Ruto etikire atiri ni ndamwiriire maundu na ngimwira ni ngeka no ngicoka ngirugama king'ang'a-ini ngimwira ni tukurutithania wira na Rigathi wa Gachagua maundu macio watwireire ri ni mehia manene muno hari Ngai tondu ni mwihito wageire na Ngai ati ni kuruta na Rigathi wa Gachagua wacoka wehera mugambo-ini wa Ngai waingira mugambo-ini waku na urume waku riu ni urabatara wike ta Daudi mehia macio mothe urona wikite ri na mangi mokigu ri witikire kumoya umenye hari ukumatwara uthio karirie na Ngai kigongona-ini na tigongona icio tinda ogithie na tikiwura ka State House ona no wite atungatiri mugwanja andu mena roho wa Ngai muthaithe Ngai nao na bururi no ugaruruke no kwaga maundu maya ndakwire kunyarire anyarireke na gutirahora ona maandamano maya guturahora hoya mathire maandamano mara maroka 2026 moru muno mau matikamuhe thayo ona ngikagia nondu wa kuregera age nondu aga gukorwo ekite maundu maya Ngai amweherera tondu Ngai ni agaruranagia maundu Ngai ni agaruraga na no agarure na kore andu ni mamwendire na aga gwika maundu maya na akanje migambo iria gwikinya 2027 tondu ni akarega ni akauga ndahotetwo na hanete kuregera giti-ini ni agatuma thakame nyingi eiteke muno ni agatuma kuonekane ikuo muno ona gutwika mundu wa Ngai ndiona kwina gikundi kiroka kina hinya muno na kina power muno kiria gigukorwo gikinyarira andu kiria uriaragia kinya mitambo-ini wa ugo okorwo aria tiguo marenda ukagirwo ugakorwo uragirwo na kubara ugakorwo teto rui ugakorwo wikirito ngunia andu kinya maroragana na tuhiu andu mangi kungea mutwe mautige hau andu mangi ndiwe ni tatia ndirona kiundu kinene muno na nigigukorwo kinya thiini wa micemanio ya tongoria andu aingi ni meguthirira micemanio-ini iyo muno rende ndoragia Ngai riu gwika atia nguga atia na riu waria ri aya no mecirie nio waria ri aria memwona maige nio aria memwona maige nio Ngai nguga atia ni Ngai aranjira andu ati kwina gikundi kiho kironekana ki handu na kina hinya muno na ni kuhariririo kiraharirio na ki thiini wa migambo iria yagwetiro na gioka kiritonyaga micemanio-ini na ni gikuraga andu
kuri andu mekonje na micemanio-ini na micemanio no mumetigire muno na mwimetheme muno na guthia kwirorera maundu handu guo utaenda njera kana wikore ni ukwireire hau twi hamwe kuguo ri na ndiene kindirona kinya na Ngai ateithie munene witu Rigathi wa Gachagua tondu kuronekana kinya agiuka kwina uru munene muno umuohetie ni ategeto muno koguo ni ugakorwo na kiundu kiuhukanio we kia muthemba ani no njire andu ara marabanga uri ni matige tondu ni migambo iraria inyo muke mwikio muite thakame nigetha mugambo uria waririo wiki atia uhinge koguo andu ne marenda gukahuthirwo Rigathi wa Gachagua agiuka ri nie no ndimwihoeta mutungatiri na munabii tigai korwo mwathikiriria kiugo giki giothe tika kurekerera ngarengago TikTok ugithikiriria giothe no gituike uteithio waku na ni uteithio munene muno ati migambo yo iraria mama ndikana tume ati Rigathi agakorwo ohetio kuria airport nona nagona kwina roho micemanio ria egukorwo agika ngona kwina andu mahana tari jesi na tita jesi ni mikora ya githemba mikora ina hinya muno na ni gukorwo ikinyarira micemanio yake muno ni ndirona ikuo nyingi muno na ndirona kinya atongoria-ini kwina bara nene muno igukorwo ikuo koguo ri andu aya ni mahoe Ngai ona uguo kuronekana roho uyu ni ugucoka kinya Mount Kenya muno ukore kinya ciama iria cie Mount Kenya ri ni cianjia kurwa tondu roho uria uretia gikuo okia mundu wothe na ni kiretia wike kiundu uthie njera koguo ciama ici Mount Kenya ri ndimere mahoe Ngai na metware mbere ya Ngai ona ciama iria ingi cie kundu gutiganitwe na kabira ici ingi mahoe Ngai tondu ni gukorwo na kiundu gitari kiega Daudi agitwara urimo wake wothe kuri Ngai Castro ri twara urimo waku kwi Ngai na ni ndware urimo wakwa kwi Ngai ucio ungi atware urimo wake kwi Ngai tuthaithe Ngai tumwire bururi ri tua mundu umwe bururi ni witu ithuothe tugwika atia Ngai aturekere bururi ugie na kihonia Daudi agicoka akiuga atia na riri hindi ria Daudi arokire gukira rucini ndumiriri ya Jehova igikinyira munabii ti Gadi uria wonagira Daudi maundu koguo ni kuri munabii kuri anabii monagira athamaki na monagira thirikari riu andu ara matinda makiuria atiriri kari ndumiriri cia thirikari heanago uyu ni muthamaki Gadi niwe wari munabii uria wonagira Daudi maundu agathia kamutwiriria na kio ngwiraga gie na munabii waku tigana agurukia age matinda makiaria ni toru matiui Ngai aragia atia na kuria makoro ringi Ngai ndaragia no Ngai witu ni aragia atika urega guturathira ndiki ukoragwo nduke na ni ukurathiro nduke kanitha-ini na ringi riu ndungirathiro kuringana uria urenda turathaga kuringana uria Ngai are no riu aria mwaragia uru ri riu ni maigua ati munabii uyu Gadi agitumwo kuri Daudi nigetha akamuhe uhoro ta cokera au ringi nigetha kirimo kiaha kiigue na riri githinda gituthirikia kario mathirikari mwaragirio kario ria twaririo mathe yothe ri wariku ria twaririo ma jenzi ri wariku maundu mayo na turaria megukihinga na reke ngwire kuri andu megukararia na undu uyu Ngai aranjiria ni ukumakora ni kuri andu mekwaria uru na marumane no ndakwira atiriri undu uyu ni ukumakora na nie ndirahoya mundu akorwo ni uru no acio megukararia mugambo uyu ri uguo Ngai anjariirie na mugambo ri aria megukararia ri ndakwira ni megukorwo ni undu tugikinya 2027 haya ni makaririkana either menjera kana mundu ekirito buti agithie guthinjo aririkane ni ndanyararire mugambo wa Ngai ni ndanyararire munabii wa Ngai wi ukwenda kwaria uria kwaria ri we aria no kwina ihinda riroka na riri hindi ria Daudi arokire gukira rucini ndumiriri ya Jehova igikinyira munabii ti Gadi uria wonagira Daudi maundu agikirwo atiriri akirwo atia munabii waku no uria ukuonagira akirwo atia thie warie na Daudi thie ukore Daudi umwire ati Jehova oiga o ciugo iria ukumwira tinie ndirauga riu munabii ni Ngai tiga ndiuraria ni Ngai waria agerete thiini wake na niria ndiraria ha tinie ndiraria ni Ngai akoragwo agerete thiini wakwa tondu Ngai ndangiuka ikarire giti giki akwire 2027 thakame ni gaitika ndangiuka ena nabii yake ona korwo warega ri na wonithia ndu gutire ri mekuo ona ndironire muhunjia ungi
araturaga aingiraga online gutire ngai andu acio matinda makiuga ni maronio gutire riu maundu maria araragia ri ni maratigire kurira riu aranjire kuga ngai ni aramwariria mundu kinya waremiro kuhingura kanitha ikirema utinde we ukihura atungatiria ri angi ria wona ati mwena urio ri ndurathikiririo ri wanjiriria kuga atiriri ati ngai ni araria na githe ndwaugire gutire ngai waragia na githe ndwaigire no kiugo wagirwo guthoma riu wanjia ona we ukiri mutukanire na ndwagirwo gukorwo kinya wina mundu tocio tondu ndari musimamo na ndari theme yondu uria areka kana araria twi hamwe gutire ndu nguga ngai ndaragia anganabia cio na we mutugatiri ucoke mwaka ne wathira woka ningi waiga ati ngai ni aranjariirie ona we ukiri muguruki we urathikiriria mundu ucio haya atiriri umwire ati Jehova aiga u riu wa ni ngai araira bururi wa Kenya ngai arauga u atiriri gukuigira mbere yaku maundu matatu o toria naguo bururi twaigeiro maundu maigana matatu tigana aria maracoka matarenda kuigua ni njui ni kuri andu mekuigua ati ngai araiga atiriri mbere yaku ngukuigira maundu matatu arera muthamaki Daudi nake muthamaki wa bururi aratwirire maundu matatu haya nawe withurire umwe wamo riu urero withurire umwe wamo nigetha ngwike o uguo tondu ngai augite no kinya njike o uguo koguo ngai aiga ni kuherithia muthamaki ri ni kumuherithia muno na njira o yothe ngai atongoria ri aigite ni kumaconorithia ri gutire mundu ungiukagarure muthamaki ndangigarura DCI ndangiuka agarure ati tondu ni uheto kinya bodyguard wina security ati na DCI ono ngihitia we matikuragia waiga andu maratho we ndunginyito no angi maria na haha ukaiga manyito ngai araiga ndekugaruruka ona muragithie ciana ona mwike atia ona muge mathie njera ngai ndari tigithiria kunyararithia uthamaki uyu kinya etikire mahitia na mahitia maya ri ti maundu maria arero ni ambungi aya na seneti ti uri arero ni atongoria aya mamurigiceirie asa no kinya we mwene ecagurire na atige guthikiriria andu aya nigetha ngai ahonie bururi thura maundu matatu nake agitwira maundu ni matatu thoma tuigue tondu ucio ngadi agigithi agikinya he Daudi akimuhe uhoro ucio thina riu ni riri ni tuhetwo ndumiriri no tutingihota gukinya haria tondu ni kuri na ihingo cia tungatiri matangienda muthamaki aheo ndumiriri ndari thina no ihingo kana andu aria ambaga kuria ri acio nio thina nona na nikionaga ona ria mwagia na mahoya kuri o tungatiri mekiraga ihingo mahoya mau magathata no gadire akihota gukinya kuri muthamaki na tikuga utiari na tungatiri angi haya akimuria atiri atia ukwenda ukorwo ni ngaragu ukwenda kuhurwo na ngaragu ya miaka 7 bururi uyu wothe ni turariraga hindi ya uhuru ni ngaragu riu ni turarira ni ngaragu na biashara ni ithukite kana urire thu ciaku mieri 3 utengeretio nicio kana ngutumire thu mieri 3 utuku na muthenya iture igutengeragia ona kana hihi kuge mithenya 3 ya murimu utengeretio ni aca kana hihi ona kana hihi kuge mithenya 3 haya 13 tondu ucio ngadi agigithi agikinya he Daudi akimuhe uhoro ucio akimuria atiriri ukwenda ukorwo ni ngaragu ya miaka 7 bururi uyu wothe kana urire thu ciaku mieri 3 utengeretio nicio ona kana hihi kuge mithenya 3 ya murimu muru bururi wothe kwanja rero ni thiku yu uraiga murimu wa Jehova wa thiku 3 ri akire murimu wa mukigo kuma rira wokire kinya riu kwanja ithaa rimwe murimu wa ngai murimu wa ngai ithaa rimwe no nini andu mamilioni koguo eno ni bara aigiro ni ngai na mwira atiriri ucagure maundu maria ukwenda koguo ri ngai kwi bara iria aigirie muthamaki nake muthamaki kwi bara iria aigeire wa Kenya nuona tondu aharero maundu matatu nake neiga tuthure maundu matatu nuona nake Daudi riria eriro guo ri
na akimenya ni Ngai utumanite ri mundu wendete bururi wake ri mundu wendete andu ake ri na migambo ria iraria ri ayayayayaya umuthi uyu ri tuhurito na mirimu andu marwarite muno tukahurwo na ngaragu tukahurwo na bara cia maandamano na ingi itari cia maandamano tutengeretio ni mathina tugatengerio ni maruni tugatengerio ni macira no uri ureuria kandi Ngai utumanite unyariro na cira ucio no uri ureuria murimu uyu uturite nyumba yaku mukuaga thutha wa mwaka kana miaka iri inyo muragagwo ni cancer inyo muragagwo ni njohi inyo mwonaga accident nduri weyuria uturago uikataga saitani ati saitani ashindwe pepo na kutumaenda Kisumu neuri maundu macio mothe urauga ri yangikorwo ni Ngai utumite murimu na uikataga saitani ni Ngai ureta saitani kai mathina ma Ngai atakirimo ma saitani ni wega kinya hindi ria ukuhoya ugakura na mathina ma Ngai na mathina ma saitani twi hamwe pio akirosa gure maundu matatu mambo ni matatu mari ukwenda riu thino ri uri gutengeretie weri ni wagiriirwo umenye kande wa Ngai kana wa saitani tondu kwi mundu utengeretio erire Ngai ingikona wira musara wako wa mbere ngatwara gwaku riu turaga utengeragio ni maundu bia wanyita itirugamaga kuri mundu waugire Ngai ungikahe wira ningakurutagira gicunji ukihenia Ngai nake Ngai agituma roho wa gutuma bia ciaku iture thibitari iture macira bia ciaku cianangikaga na muru wa nyukwa manyuire njohi muciari ni arwarire tondu ni wahenirie Ngai nake Ngai agituma roho wa kuga bia ciaku ndugaciria na thayo ungiakite manyumba ma ngorofa no gutire kaundu na kamwe angikira Ngai ona kamwe uguo ona misumari kuota ndangigura ya kanitha nake Ngai akiuga ndukari irio ina cama akihingiro cumbi akihingiro cukari arari irio iracama maithori tondu Ngai ni atumire Ngai ni atumire munabii nake Ngai no atume unyaririke Ngai no atume no korwo na ciana thaka na ciage kuhika no tuiturie kanitha-ini ugaga ni saitani muingataga saitani na muhunjia wanyu no kinyo kurane bara ya Jehova tondu bara ino ya Daudi na Ngai ri ndiari ya saitani ino yari ya andu eri nake Daudi agikatia riria korio ni maundu maya umuthi kinya bara ya twino ni ithu turaninana ithu enyewe kwa gukorwo maandamano maya ni Ngai utumanite kwa gukorwo maandamano maya maratwerekeria ndumiriri-ini ya muthamaki nigetha gatunine tondu mugambo mugwete no kinya uri hinga noma nake Daudi agikira Gadi atiri akimwira atia umuthi wina roho ni urathoma wega nake Daudi agikira Gadi atiriri de hairo riu akimenya na ni muthamaki ti MCA ti mubunge wa Gikuyu asa ona ti Sudi ni muthamaki riria akinyereirwo ni ndumiriri akira munabii Ngai riu nie ndi hairo angikorwo guo niguo Jehova atumani ni kuri andu maturite hairo muno kuri andu maturite nduma-ini muno tondu Ngai atigire atuma thina agicoka akiehera Ngai ndari ehugurira mucio ucio ringi Ngai ndari ehugurira biacara yaku ringi ona nikio urona kinya mundu urathie ukahenio ni gutwaro nja ukahuthira 100,000 o riri ciarikia guthira ukaigua ofici yo ni irahingiro ni athama tondu ndwambire kuiga Ngai mbere maundu-ini maku biacara ukiiga ndwaigire Ngai mbere ukihingura nyumba ndwaigire Ngai mbere ciana ciarikia guthoma ndwaigire Ngai mbere ona riria mahituka ndwaigire Ngai mbere wonire tari hinya waku wa bia ciaku na kumutwara cukuru ya goro Ngai witu arotuiguira tha tugie no kuoku wa maundu na tumenye tuthi na mbere tauga tutierega kuhunjia ndi hairo riu no riri ona ndi hairo ona ndi na murimu ri ona bururi tukiuraganaga ri ona bururi tugiukanagirira ri ona wa Gen Z kuruma tungatiri na kuhura kanitha ri na tungatiri na gukirira ari angi ri no riri ni kuga he no horo arenda kwaria ona kuhana uguo no riri ma Ngai wakwa no riri ma ona ko ni njikite na nie ndoragire ng'ania no riri thakame no etana kinyira ciana ciakwa gwika atia no riri
Nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova. Nĩ kaba agĩcagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Mũthamaki cagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Laila ndarĩ gũteithia. Sudi ndarĩ gũteithia. Kĩndiki ndarĩ gũteithia. No cagũrire kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Na wĩtĩkĩre nĩ wehirie tondũ Daudi araiga agwe moko-inĩ ma Jehova tondũ harĩa nĩ aramenya Ngai nĩ arakarire na cino nĩ marakara. Nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Rĩu ithuĩ tũtirabatara tha cia Ngai. Tũrenda mũthamaki atwandĩkĩre ciana. Tũtirabatara tha cia Ngai. Tũrenda one time Ruto ehera. Tũtirabatara tha cia Ngai. Ona hĩndĩ ya gĩthurano tũtiabataraga tha cia Ngai tũheo mũthamaki. Bata warĩ Uhuru ehere. Ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Basi rĩu mũthamaki agwĩte moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ. Nĩkĩo aranyarirĩka. Ithuĩ atungatĩri tũgwĩte moko-inĩ ma ateti. Nĩkĩo tũranyarirĩka. Gen Z makarega kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Matingĩenda tũthiũrũke twĩka mahoya. Magwĩte moko-inĩ ma gwĩka ũru. Makagwa moko-inĩ ma mĩgambo ĩrĩa yaririe. Rĩu nĩyo ĩramanyarira. No Daudi mũthamaki nĩ mũtongu nena ngari nena jesi na ndũ ciothe rĩ. Akiuga niĩ ndacagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Na arĩ korwo Rigathĩ wa Gachagua acagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Na arĩ korwo Ruto acagũra kũgwa moko-inĩ ma Jehova. Ma-DCI marĩa maragerera andũ igenyo. Na arĩa maratwara andũ njera. Na arĩ korwo magwa moko-inĩ ma Jehova. Matingĩigĩrĩra mwana kĩgenyo. No nĩ tondũ marenda gwĩka ũndũ nĩgetha matambũrwo nĩ mũnene wao. Nĩkĩo mareka maũndũ matekũgwa moko-inĩ ma Jehova. Ciana icio mũraherithia matekũmenya ciana ciao. Aya mehera ciana ciao nĩcio iracoka ho. Twĩ hamwe tũtithie tũrarĩhĩria harĩa tũtokĩte. Ngai arĩtie na warie mũno tondũ rĩu ibuku no tũrĩrĩkia. Tondũ ũcio Jehova agĩgĩtwarithĩria Isiraeli mũrimũ mũru kuma ũrũci-inĩ rũu o nginya ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Na kuo kũu bũrũri-inĩ ũcio kuma Dani o nginya Birishiba gũgĩkua andũ 70,000. Okay, Ngai agĩtwarithĩria ona Daudi agwĩte moko-inĩ ma Jehova. No atwarithirie mũrimũ tondũ Ngai nĩ atuĩte no kinya hũre Daudi. No Daudi akĩona niĩ onoko nĩ ũkũhũra rĩ hũra ndĩ moko-inĩ maku tondũ kũhũra ũkĩnjokagia kũrĩ we. Rĩu rĩ gũgĩkua andũ 70,000 nuona akĩrehithia mũrimũ. Rĩu nĩ tũrehithĩirio thĩinĩ witũ twĩna mũrimũ wa kũrumana, twĩna mũrimũ wa kũmenana, twĩna mũrimũ wa ũiru kwanja Mount Kenya, mũrimũ wa kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ na ciugo, twĩna mĩrimũ ĩngĩkinya tũraigana atĩ no thirikari ĩroragana no handĩte mũgũnda eka 10 ũcokaga ũkahũra ndawa rũcinĩ thaa 8 ũgatua mboga icio ũkarehe marigiti nĩgetha mũgambo ũrĩa ũkinyanĩre. Lazima tukufe, lazima wakufe. Nuona ũrĩa ũngĩ akarehe irio mĩrimũ mĩingĩ ya kansa nĩ indo iria tũrarĩa na ciraima mĩgũnda ya andũ. Mũndũ ũtena bata na muoyo nĩgetha mũgambo ũrĩa waharirio nĩgetha ũhinge. Tũgwĩka atĩa tondũ tukiuga nĩ tũrahũrwo rĩ, tukiuga nĩ tũroragwo rĩ, ona ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũroragana. Twĩ hamwe kinya kanitha-inĩ kwĩna mbara. Mũtungatĩri arathiĩ na mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ warigo nĩkĩo ũramũria hatirĩ magĩkua andũ 70,000. Haya ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ andũ aigana makuĩte kuma rĩrĩa maandamano manjiri. Nĩ andũ aigana makuĩte nĩ tondũ wa andũ makĩiya ng'ombe makoraga andũ. Nĩ andũ aigana makuĩte andũ magĩthianĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ kũhĩtania nĩ ũndũ wa mũgũnda. Nĩ andũ aigana makuĩte mũtumia wa ndigwa akĩingatwo rĩngĩ nĩ oragirwo to mũthuri nĩ akuire. Nuona ũru ũyũ angĩkorwo nĩ Jehova rĩ Daudi ekire atĩa thutha wa andũ acio gũkua? Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo arĩ haya. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo arĩ ninire, Jehova akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Okay, tondũ nĩ hagĩire mũndũ woya moko na igũrũ. Ti Isiraeli moire, he mũndũ woire moko na igũrũ aroretie Jerusalemu. Ngoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa we wĩ mũthiro-inĩ rĩ,
riria we uranyaririka ri riria we mathina ino kaiga ni ukinyete mwisho uraiga no wigere ngero no wiyurage ri no koyagira moko riria utakinyete mwisho ri no wakoyagira moko tondu kuri andu megutumiro mathina na mathina mau matware kinya kaburi tondu riria waikarite wega riria wari muthaka riria wari no tonga ri ndwari mundu wa gukoera moko koguo na riu mathina moka ri tiga gutinda ugietha wagiriirwo wambe uthaithe Ngai nigetha Ngai ambe akuigue akurekere tondu koria wari na hinya wekire maundu moru muno nuona ukiomoko na iguru Ngai akiricuko koguo ri ni urabatara muthinjiri Ngai uri uri koyagira moko na iguru nigetha Ngai akorwo kwathiririe murimu ri akorwo kwathiririe macira ri akorwo mwathiririo kunino ni sukari ri moko ma iguru na iguru moyo Ngai akericuko no ti andu othe moyaga moko tondu andu maugaga ni moi kuhoya ni urathika toroni gwihinga thiku ithatu no wihinge na wira ucio korwo watu akira muraika ucio waninaga andu atiri ni kuiganite acio makuite riu ni kuiganu riu giririria guoko gwaku riu ri no koya moko iguru no koera bururi moko tuga icio ikuito ri riu ni njiganu rigiriria guoko gwaku u ni guoko kwa Ngai kuratuherithia na kihonia gitire one term na gitire two term na gitire Ruto must go ona kororaira oka ona omoke kihonia gitire hau no kuera bururi moko na iguru me kuria na kunyua nigetha bururi ohone nake muraika ucio wa Jehova akorirwo ari kihuhero-ini kia ngano kia Arauna Mujebusi nake Daudi agikiaria na Jehova ona muraika ucio waninaga andu koguo Daudi aragia na Ngai kuhitukira muraika uyu waninaga andu angi mauga maragia na Ngai direct akiuga atiri uyu muraika uria waninaga muraika uria waninaga andu koguo Ruto arigia kwaria kwi muraika waikurukire tondu ngoro ya muthamaki guoko-ini kwa Ngai muraika uyu uranina andu thigari Genzi muraiko agatuhinyiriria we akiuga atiri atia nijihitie na nijikite undu wa ukigu netikirite mau mothe no riri andu aya matarie ta ng'ondu na ni atia mekite riu ni Daudi aje guthaitha Ngai ni kabo nginina nie no andu aya tigana nao onoko ni makwihitie mahana ta ng'ondu no ngirutira aigenie kaba ngue ngiroirira bururi no ngirutira mutungatiri aige kaba ngue ngiaria ma ni tondu wa njiaro citu itigathire no riu mundu araria hake nigetha egune Daudi akiuga andu aya mahana ta ng'ondu mahana utagathigiriri ni uragite andu aingi ndaguthaitha ni kaba riu nie uni ni ari nie no utigane na andu aya tondu ni nie kwehe koguo meia maria twina mo Kenya tutongoretio ni baba wa bururi na niko na tata na cousin hey cousins na no akiuge kiria aherithio ithuĩ turekerwo nie ndinaiga hai cousin wewe wongerera ndaguthaitha ureke guoko gwaku kunjukirire ari nie ona nyumba ya baba Daudi aiga kaba ngwe na nyumba itu Ruto no etekera ige to kinya njikarire giti giki no ndikureka andu makwiringi angikorwo ni nie thina reke njehere ona Uhuru ni aigite aiko andu megukwa nyundu wa nie ri giti giki reke ndigane nakio ni urona Ruto tangitiga giti Raila ni urona tangitiga giti ni ndirona undu Matiang'i oka ni agatiga giti ciana itigakue Rigathi oka no atige giti ciana itigakue tondu mundu arwaga kinya ndigirire ni ndai uguo ndirenda ni ndabunga mbao na atongoria othe methe wakwa gutiri uraria nuge ugoka etikire aigite Uhuru uria augire kaba njege guikarira giti giki agikone ni gutuma Thakame itike no uria wari munini wake akimwira wewe hii atuachiri wacha wakufe na nikio nginya riu araiga wacha wakufe nduthi na mbere ni guthomanga Ngai araheanire ibuku riu riothe ni guthira rirathira
nake Gadi agikinya he Daudi muthenya oro cio tondu Daudi ni athaithana Ngai ni aigua akimwira atia ambata ugakire Jehova kigongona o kou kihuhuro-ini riu Ngai araiga wambate tutiratiga no uguo tuhu ni uguthie ngarama wambate uthie unjakire kigongona ha ni hari thina andu matire mamenya toguo twiraga andu a twake kigongona onokoro tikio uthomaga gutire kindu kihinya na kiaragiriria mundu ta mundu wothe urutaga indo ciake agaka kigongona undu ucio wi hinya muno hari Ngai undu ucio no utume urekero mehia na no utume kinya family yanyu irekero na to igongona o uguo gwakira ati o uguo ati tondu ndi waigua kuma ngoro no rute kindu kironekana ni gia gwaka ndungikorwo wi millionaire ucoke one ati wakira Ngai na 1,000 na hindi wi billionaire Ngai ekuona kumunyarara nuona ndungikorwo na 100,000 ati urutage 500 Ngai ni aroraga kaigondo cio ratiri-ini kana ni kuhenia urahenia ona kuri andu marutite magongona ma kuhenia Ngai handu ha thina uthire ukongerereka twi hamwe akiro riu ndiragutiga uguo ona andu aku makuite uguo no kinya wake kigongona na bururi witu ri nikio muthamaki araugaga no kinya twake kigongona no ndanamenya kigongona gikiri gitirako State House na kigongona gikiri wetiwe agiriro gwaka agiriro anene indo ciake kigongona kiria maithe maitu merire Ngai twatoria muthungu ni tugagwakira kigongona na kigongona kiu ri nikio gigatetagira bururi ici inge twi nacio ni kanitha cia andu kiumbe nona kanitha ici tingetetera bururi no riu ri ni arakigeretie hanini no ndanatauko wega no ndanatauko wega no kigongona ri kiu ri giki uria Ngai augite giako ri na thuria mahoyagire kiari riri riria bururi kwagia bara riria kwagia ngaragu riria kwaga oiguano andu othe ndurire ciothe igathie kigongona-ini kiu not State House sawa riu atungatiri ni mangira mwirite uhoro ucio waria ri ona wateithio ni Ngai tondu ona amau ni maigite ni magakira Ngai kigongona na riu uthamaki-ini waku ri gutire uthamaki ungi uri wakira Ngai kigongona akira Ngai kigongona wona akira Ngai kigongona aya no tuthiete wega twi ndagika ya kirugamio yakwa twi mathaa meri riu no kinya kigongona giako kigongona giki ti gia gathoreki ti kia mukurino ti kia mai maingi ti kia idi kigongona giki ni kia andu na kigongona giki kuri andu aria magiriro guikaraga ku athuri aria akuru tiga ya maroka makaita mau na ti mau ona angi mari twana hindi ona angi matiari aciare mundu wa miaka 70 ti mau mundu wa miaka 70 ni mwana wa mau no yoguo riu urona mundu ena miaka 70 akaiga ndari kuo bara ngekirwa na niguo tuheagwo rugano ku mau original mau original tu wa miaka 70 hasa aya miaka 70 mari ciana cia mau na tondu mau nao ni mathirite muno ri na matiari na tamaa ya gukorokera mbia no tongoria ri riu magoka makeikira ho na nikiunaga kinya thirikari yageria gwetha mau uria wama ni uriku ukaga uya kaiga nini ndariirio nini nderito ta unyonire ungi akiuga erito anga arute polisi igana nyonire enda gukuna ikuru akururitie bori atiaririo mathi mari atatu ati na niwe watongoragia bara anga yake nuona riu andu ayo nao ri ni atukanire kuguo na kigongona giki meriro makire Ngai ri nao matiakire mahotaniro ona Kenyatta ndakire kigongona kiu nuona kwa hotano ri na ikariro thamaki ri ndakire kigongona kiu no ne kwari na mwihitwa nigigako kuguo na family oro iyo ri noyo yagiriire gutongoria undu uriku undu uyu wa kigongona giki giako ndigetha mau aria matigarite aria original ri makauga atiriri kigongona kiari giko no tungigakorwo tutari hori mutikaneke no na kigongona kiu ndakwira atiriri kigia kuri ni kigongona kwina bara andu othe maingira ku kinya ateti kinya mwena opposition makiuma ku gotire bara gotire goita Thakame tondu ni kigongona kia Ngai na ni kigongona kia bururi no ti ta ici turaka
ati tondu muteti ni athina agathina ati aima kigongona kia mundu yes ni kia Ngai no ni kia andu acio etago gathoreki etago yidi etago gwa kurino koguo Kenya tutire na kigongona kia bururi nuona na gwiciria hane harageragia gwiciria ne ciugo ndarĩtie horo wa kigongona kiu tokohe mundu ramwirire riu nake arona no gya kiro State House riu kige State House ni twathira gige turaga muno kigongona gikirabatara kia kona guku weru-ini kundu gitahutanĩtie na mĩciĩ tigia kuhaha na ni kigongona kia bururi nawe uraciarĩra haha na mukaguo unyitanĩte nyumba yaku na kigongona muhakanĩtio ni ruthingo aca kiraihĩrĩria nyumba nona gukorwo kwina thuri aria maikaraga kuu maturaga moyaga moko maheago gya kuria na gya kunywa wira wao ni kuhoera bururi tondu bururi uyu nduri uragia andu akwirutira uria mekuhoera bururi andu aria meku ni kwirutira ni kuhoya ugia cirika no tonge na maundu maku magire no tamburo bururi oguo tu akiru no kinya wakere Ngai kigongona ona we Ruto kigongona kirio gwa katita kiu uroriri oro hanini na kurona indo cia Ruto ri cia neano ri athuri acio mau ni moi uria kigongona kiu kiagirio gwika atia gwako nuona na ithu wa Kenya ri tumateithiririe tondu kigongona kiu gitigwako ni mundu umwe giako ni muthini na giako ni gitonga nigetha gitike kigongona kia bururi no kingiako ni mundu umwe ri kiu ti kigongona kia bururi ni kigongona kia mundu ne kuri tofauti kigongona kia mundu na kia bururi twi hamwe pio okimakire ni ndamaka we hakinya hau ndoro waigua guo hakinya hau ni mundu ni akumaka Daudi akiro ni njuragite andu na ndigugutiga oro uguo no kinya wake kigongona ona no kinya weciria atiriri ni muthinjiri Ngai uriku gukenagia no kuhoyagira no korona ogiaga Reverend Maina akuhoere no tini muthinjiri Ngai waku kuri mundu uria oigite muthinjiri Ngai waku no ukeheraga hariwe ugoka tondu Ngai ni aranjariria ugoka huthira ugacoka Ngai agwikira ri ugacoka kwi muthinjiri Ngai gucokia ngatho na kumune magongona no tiwe urakuhoyagira ti urehingaga nyundu waku koguo ri handu ha thina ucio thire ri Ngai akona uria urahuthagira ndungata nduruona kinyo hoire mundu acokaga kwira ndiracokirie ngatho kanitha-ini gwitu na hindi yo mundu ucio uturaga hoyaga nake akuhuragira kinya thimu thaa 8 cia utuku warugama nake ona ungikinya umuheaga kinya gya kuria na nduri wamuona ukaigua tu Ngai aguteithia mutumire no mundu ucio riria akagia akwira kinya ndathire kwi mutungatiri na ngimutariria kinya uria wandeithagia na ngiruta igongona ungi uturaga umuhoyagira no ngatho ciake acokagiria tungatiri ya Nigeria na thigira wake ri uthikito Kenya no athie thigira-ini wene mundu urakona kirathimo hamwe na ndiraigwa uguo ati wike kurini tondu nie gukire andu na mandiite na manduite muthinjiri Ngai wao ni njaragia nao ni ndimahoyagira ona ithuĩ tutire miario maingi muno ona ni kuri mundu uhoyagira na ni anduite muthinjiri Ngai na tutire twaria na ni menyaga kinyorieka ni menyaga atuma gicunje ni menyaga anjire kira ngari maguta ni menyaga ni wira wakwa ri ni gukuoera moko na iguru andu aria nao makite kigongona giki kia Bonageni ri ni undu wa bata muno tondu kigongona giki nakio ni kia mugambo na Ngai nĩaigire ni gikariria andu aingi muno kigongona giki ni gigateithia kinya bururi kigongona giki ni gigateithia ciana citu kigongona giki ni gikuhingura andu maitho muno kigongona giki kuri andu mekuhonera kuo kuma rĩrĩa twanjirie kwaria ri kiagire gukorwo gikiriku no kwi mundu raringiririo we ndwake kigongona giki ndwake kuhe thayu ndogora ito icio igana itigarite kuhe thayu ndogora ito ithano no ugakora kinya we murathime no mutheni akigura gate kamwe ona yo ragura gaka kamwe ukiagira ugure kinya ite cia rata ukiagira uge ndagurira ciana ciakwa itikana kwena kihukanio kiria gikuo Daudi akirona kinya ke kigongona riu turikiria hau nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite ona ta uria Jehova athanite nake Arauna agigicuthiriria akiona muthamaki na ndungata ciake magithengerera hau ari nake Arauna haria ngano ya handagwo akiuma na nja akinamirira muthamaki agiturumithia uthio thi Arauna agikiuria atiri Daudi ni anyiha aya marutaga igongona na ni aragwatha uria ukuhoya
Daudi ni anyiha aturumithia kinya uthiothi anyiha piu no ru tondu mundu ni araruta ri arata kinya go command ona ungi ndaramenya ni ngari uratwarithia ona ungi ndaramenya wi uhikine wi mathiko-ini arakuria no uhoere hau na thimu hoera na thimu ati ugiagera haru reverend Ngai arauga ati horo wakwa ukarigo mundu kari muguruki Ngai arauga ati horo wakwa ona tutiaritie ndina kumenya ritwa woka uingirite nuona no Daudi akenyiha wathi he muthinjiri Ngai wenyihie uko ni muthinjiri wa ma akwira ne gukuhoera no ari kuhoera akorwo ni wa ma no ari kuhoera no akorwo ti wa ma no ari kuhenia Ngai arokwe muthinjiri Ngai uri ukwagiriire wa roho waku agikate arauna uyu niwe mwene githii kiu niwe mwene kinya mugunda ucio haya akimwira kinya ndikukuhe wa gwaka nake Daudi akiuga ate nikigia arauna akimuria atiriri nikigia tuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku nake Daudi agikiuga atiri ni kwenda gwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano jakire Jehova kigongona ho nigetha murimu uyu muru ugirireirio utige kunina andu ugirireirio utige kunina andu nake arauna akira Daudi atiri mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriirie ni amwira oya Gadi ni amwira oya reke eke uria gukuona kwagiriire uhoro wa kigongona thina mbere nake Daudi akiuga atiriri ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici nayo menyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo eno ya gutwika ngu ni amunengera indo cia igongona na haria egwaka na ng'ombe cia igongona riu andu maturaga marutaga nguku ya igongona na kungi Ngai arenda ng'ombe no ti ng'ombe yani ni gicunje kiigana thina uria winaguo gicunje kiigana kuonia Ngai ni ndagwakira ti gukuhenia no ukorwo ndwina hinya na waguraga thimiti nuthu Ngai ni arona no wina hinya no waguraga thimiti gaka kamwe akinengera indo ciothe thina mbere to ni kurikia indo icio ciothe muthamaki uyu ri nie arauna ni ndakuhe we muthamaki witu ni aheana tondu kinya we ni aramucaira nake Daudi ningi arauna akira muthamaki Jehova Ngai waku arogwitikira Ngai etikira igongona riaku nake muthamaki arogwitikira tondu kwi magongona Ngai aregaga thina mbere nake muthamaki agikira arauna atiri aca no riri tithero ni kugura indo icio hari we otauria thogora wacio utarie akimwira ni tikuhe ni kunyenderia na ngugura kuringana na thogora urio ukoro broti iyo yendagio milioni 50 kugura oguo ndigukura tondu werutira atireke ndute milioni 10 kana 5 kugo kuri andu igongona ri urabatara urute ri iguru muno no yo urenda kuhenia Ngai ni waruta na kagongona nuona akiuga ni nguthie thogora rikia tondu raini imwe ndingerutira Jehova Ngai wakwa ihaki ria njino itari kindu ona ki ndirutire no kinya thie thogora ati ndutire Ngai wakwa igongona na hatire kindu murimu we naguo wendo uthire uguo tuhu wenda Ngai akwambararia o uguo tuhu thie thogora muthamaki nde kindu agite no akiuga ni nguthie thogora ona ni iganite nyumba imwe aige mwena wa state house mwena wa kianda etugo kanitha niguo no akiuga ni nguthie thogora na kigongona giki ni gia guthaitha Ngai na magongona maria ndirutagira guku ri Ngai ametikire nigetha ari othe maingira guku makirutira magongona ri Ngai akamaigua Daudi akiuga ni nguthie thogora ti kuhe andu mendete indo cia tuhu muno wende mahoya ma tuhu uiniro tuhu uhunjirio tuhu wehingiro tuhu maundu mothe otoria nayo wa Kenya marenda maundu mothe twikiro ni thirikari tuhu ndurenda guthie thogora ndurenda guthie thogora urenda maundu ma tuhu uhikanirie tuhu-ini kinya kuracia ndurenda kuracia uheo mutumia wene mutura muciaraga nake tuhu-ini uturaga tuhu-ini ndukaracia indo cia tuhu
gotire kirathimo kingioka twarira aciari acio kindu manyue gacai marie kanyama makene ti wetagirira mutumia kure atithie kumuraciria cucu Yesusu reke muciari ucio arie kindu ri muiritu wake ena ndonyi guku ri muiritu wake muthaka arehumbaga kuo kiga kinya andu aitura makerorera no wathi kuraciria gacucu weterera kure kici no igo horo cio no kinya uthie thogora no thie thogora na ihinda riria riagiriire kuri andu metagirira marie thina nigetha marutire Ngai magongona kuri andu metagirira marie thina nigetha mathie makahoero no riria gutena thina ndurabatara ona riria waka mucie ndurabatara mahoya tondu urona kuruta gicunje kia nyumba iyo urona tari gute urate ona angi mahenagia Ngai muno ndungigura ngari ya milioni uthie urutire igongona ria 10,000 kana 20,000 we ni uyu wega biu ngari ya milioni gicunje kia ngari yo ni 100,000 no riu Daudi araiga ndikuruta moko matheri ndikurutira tuhuini we nae waruta 10 wahenia Ngai Ngai ni orakuhete milioni no ni waremo kumucokeria ngatho na igana nigetha ngari ino na igana ngari nyingi gukuburu ituraga ihuranaga na ingi ithukagira bara stire mwerekera ingi irugamite handu goko na lori yoke mihurite tondu Ngai ndamiui na ni wahendirie Ngai na gitwaro kanitha-ini gukiuga ameni na gukihura ruhi no kineana bahasa no bahasa ere wagurite ria nyumu ndungu ni 10,000 ciari hau na ngari ni ya milioni 5 wena thina rutira Ngai gongona ria riagiriire oko ni ukumuhenia ri handu ha kuruta wirehere mathina ri tiga nona ndungiaka nyumba ya milioni 100 atugucokia ati gutwike ati waruta 50 kuu ni guthirikia Ngai no ihoro twaga kuhunjia nigetha mundu ndakone tari bioretio no niguo kiugo kia Ngai kiri rikia raini yo ya mwisho Daudi agikigura kihuhiro kiu kia ngano ona ndegwa icio na shekeli 50 cia fedha nake Daudi agigiakira Jehova kigongona hau agicoka akirutira ho mahaki ma njino ona magongona ma uiguano na tondu ucio Jehova agigithaithika ni undu wa bururi ucio naguo murimu ucio muru ukigiriririo ugitiga kunina andu a Isiraeli. Pas warikia igongona akiruta magongona ma njino ma agicoka akiruta ma uiguano tikagongona ni magongona ni Ruto nera batara magongona ma njino ma kuhenia Ngai na kuhenia wa Kenya acoke aruta magongona ma uiguano ngwataniro yake na Uhuru ngwataniro yake na andu haya acoke aruta magongona ma uiguano wake na Ngai nona tondu arikia kuruta magongona ri nake Ngai akihoreria murimu uria ukiehera tondu wa magongo we wende tuturo mahoya-ini ri na ndurutaga magongona ri nduri undu wikaga rutagira Ngai waku magongona wanyita mucara menya hari 10,000 1,000 ni ya Ngai ucoke menya hari 9,000 hena muhothi hindi undu wambite na ndugakire Ngai na 10% tondu kuri andu maugaga atiriri gwakira Ngai mucara wako ni 20,000 nguruta 2,000 cigure giti nguruta 2,000 cigure thimiti kou ti gwakira Ngai nona tondu wagirwo wambe urute 10% gwakira Ngai ni ruo thithinu iyo yaku niyo ndagaya ndaiga mwana nde kuria nyama arie thukuma ndaruta 2,000 ciakwa 2 kana imwe ndaiga reke njakire Ngai tondu gicunje gitiakagira Ngai gicunje kiheagwo ndungata naguo gwakira Ngai ni thithino yaku guteithia mundu ni thithino yaku we Ngai wa murathime na mwike maundu mega na Ngai aromuteithia video no muhote kumithikiriria kuma kiambiriria kinya kirikiro na ndugetikire kwehera na tukirikiriria riu andu metereire muno ni umerire ni ukumera horo wa riu ni ndiraria ni ndarikia wete uthikiririe video ino kinya irike na toni ni njikara ndi thiine wa roho muno na ni ni thiaga uria Ngai aranjiguithia nona maundu mau ndaria ndaigua ngiteithio atiriri mambe mathagumie maundu macio nigetha tugiuka kuga president haha ri ugiuka kurumana ri umenye kwi uru ugagukora
migambo ino iraria ri waria uru ri umenya uru cio ni ugaguko na igatiriri ni muthinjiri Ngai na nie ndihenanagia noguo ndauga ri video ino ingiroka ni tugwikira. Wow. Thank you very much. Tukurekereria hau no nyende uririkanie mweroreri namba tukirikia ni mari une tukumikira hau video ini namba ya Prophet Maina wa OTC negetha gikorwo he undu urabatara ugakorwo ukiaraniria nake. Namba yakwa ni 0723 006 332 0723 006 332. Ungitoka tu support ekurehe Wilson Muthondu Ilungu ndamuririkania mweri 27 mweri wa kenda mwaka uyu inyuothe ni turamunyita ugeni tuhingure kigongona kira turatwakaga ni turamenya ni gikoro kiari kau gitigarite. Barikiweni sana na wapenda. Asante sana na tukurekereria hau mweroreri na ngohoe o ringi angikorwo werorera video ino nginya hau yakinya ukuria guothe werorera twina TV nyingi muno guku ukuria guothe werorera utuike wa subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera handu-ini ha Castro Media. Niĩ Ngetho Timo Castro nginya ihinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana.